ero aikare na catheter for 14 weeks ni kuhe time bladder ihone. Akiuga injured ri most likely ria gwathire ri mwana akirutwo, and especially ingikorwo yari a difficult delivery ni ukoraga rimwe bladder ni yatuika injured kana igatemwo na ti mundu ukubangite gwika uguo. Koguo arero aikare na catheter for 14 days nigetha bladder ni nyungu ya mathugumo, na kiria kiratuma ikare na catheter nigetha tumathugumo turia tunini twaingira onako ni drop igire tukauma na catheter. Nuona koguo bladder ikagia chance ya kuhona. Koguo ingihona fiu, there is no other worry. Aya, hi, I'm Rina from Kirinyaga. Wado Kirinyaga. Kirinyaga muri okuo. Ni maramenya mundu wa guku. Niko 33 weeks pregnant na napata heartburn sana. What should I do to prevent it? Heartburn at 33 weeks re. What happens re? Kan oria nderathie kinenehaga na ndenenehaga ni mwana gukura. Koguo he handu akinyaga uterus ri tukiambiriria ri o haria wiki cia mbere ri uterus ikoragwo guku kianda, ikoragwo in the pelvic cavity kou abdominal cavity, na wona yoka to the abdominal cavity uria ikaga ri ihihinyaga nda, the stomach. Twina nda igiri ri, twina nda ina mwana ni tondu wa tumitaga ni tondu wa ciugo njega. Koguo ndeo ina mwana ikahihinya nda ya irio. Nda ya irio ya hihinyo ri ika reduce in size. Koguo ukona mundu aria irio, especially waria the same amount irio riaga na space ni reduced. Haha he ka sphincter, it's like a kamurango kara kahingukaga nigetha irio cingirenda gakahinguka. Kahinguka acid iria idigestaga irio ri igacoka na thutha igacina hau. Koguo mutumia ni ara complain heartburn na tene ndaturaga na heartburn. Koguo tungimwa advice nigetha ndagathie njira ya kunyua ndawa ri ni aria tu. Sasa, what are the risks of placenta being outside or under the uterus? Okay, ndeke njuge atiriri nona kana gaka gakwa gokaga nginya na mamu wao wa keri na niyo uterus. Riu ino niyo ikoragwo iri uterus ne hana uguo. Uterus literally ihana uguo. Na riu nitukoragwo na the upper segment na the lower segment. Koguo akiuga uhoro wa placenta gukorwo ireja, gutiri undu placenta ingikorwo iri guku nja wa uterus. Placenta hingo ciothe ikoragwo iri thiini wake wa uterus kuria mwana ari, tondu niyo iricivaga kiria kirauma kuri nyina gikahitukira gwi placenta gikahekana. No uria placenta ingikari no yagirirwo ni gukorwo iri kuma nona kuma haha tugaga no iki atiriri handu ha gukorwo iri part ino ya iguru ri ikorwo iri low line. Koguo handu ha gukorwo haha kana ha iri part o guku gutiri handu itanginyitirira ikorwo yukite haha. Na riu thina uria ungiuka ni atiriri placenta ingiuka inyitirire haha hindi ria mwana uyu agatuika no aciaro kana o uria nderathie kinenehaga cervix ingihinguka hani hau hahinguka ni ku bleed bleedaga. Koguo gutiri hindi ingikorwo iri iguru thiini no igakorwo iri low line. Koguo the risk number 1 ni ku bleed. Ni ku bleed. Yeah. Okay, thank you. Aya, Wambo, nauliza mbona mama akienda kujifungua hafai kukunywa maji? Ndire ndaigwa kiu. Guti kindu ta kiu. Guti kindu ta kiu. Icio citagwo riri misconceptions cia delivery. Gutire na in fact mutumia akigia mwana agituika dehydrated ni ekiragwo mai na tondu tutirenda kumwikira mai ri koguo nikuo tumu encourage anyue. Aya, Wambo, sasa muiretu wakwa ri aheirwo mwana through CS cause pressure yake yari iguru muno, no muhaka angigia mwana ungi agerere CS bado? Ni gukuringana na angikorwo pressure yori kwi kindu twitaga but to nginya it's not 100% assured ati no nginya icokere. No ingigecokera kana gukorwo no ndungi gitumi kingi kingituma athie cesarean section no athie. No ngikorwo hatiri na gitumi kingi na cesarean section ikitwo o imwe no aheo chance ya kugia kana na njira ya gwiciarira. No kungikorwo na gitumi kingi o kimwe tu nigugutuma athie theater. Good. Kuna dawa ya kuzuia mtoto kutoka like niko na ball ya miezi 2 na inanisumbua.
Yes, nĩ thibitarĩ aheo dawa. Yeah. Ikutoka mingi, sorry, kejokere. Wambo mimi nauliza maji ya my twins haikutoka mingi na the next day nikajifungua my twins. Nauliza, is it normal? Yeah, it's normal. Angĩkorwo ti maingĩ maitĩka rĩ, ũkũriona maĩ matigaru. Yeah. Okay. Haya, hai Wambo. Kutoka December sikuona monthly periods yangu, naumwa na tumbo hapo chini sana na mgongo, natoa white discharge tena na washwa, nisaidie please. Iyo kuringana ũrĩa atarĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo candida na kugwa thibitarĩ aheo dawa. Okay, gatho cia mwanya. Tugicoka tukuhota guthii na mbere na ciuria koguo ndugathie hanene turacokereria ro riu gicunjĩ gĩa kerĩ tucokie kiuria gĩaku. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything in your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from travel in a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open dust to enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Uyu niguo muthenya uria mwathani ucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo theru nitanagira na ithue Rurumuka githima kia mwihoko turathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini. Kwegera riu ndi wa Jesu tarugambirwa thimu yaku hihinya *811*271#. Ndakwĩrwo utige kumaka nĩ kuthondeka maundu kana hurire wa mugunda kibro ndaguthaitha ndeithia tu. Gicunjĩ gĩkĩ twĩna thaa ici nĩ gĩa kerĩ, twĩna Anne na aranjĩragĩre distinction Ti maheni. passionate guo uria twaramaga taru nie nĩ ngwĩraga uria ndatinagia ibaba ikĩrathi ngoya mouse cia computer ngambire kuhana tarĩ kumemerekia. Rĩu we nĩ wakoraga ũkĩgeria ku practice gũtuĩka ndagĩtarĩ? Okay, ti kuga ku practice pase no ni ndendete. Ngicoka rĩu ndaingĩra medical school ngĩfall in love na midwifery. Koguo niĩ midwifery gutiri go struggle ti kindu ati ingirara ngi koguo andi athomire muno but I got distinction. Anatomy na maundu maya mangi practicals, theory, yeah, nginya nursing. Anatomy nayo ni anatomy ni maumbile ritho ria riumbitwo mikiha ya ritho, nerves cia ritho icio. Good. Haya daktari, ididi yangu ni leo but uchungu bado, nafaa niende ultrasound ama? Angĩkorwo sure thikũ iria atarirwo ididi ni umuthi ndegutinda ngĩthiĩ thibitarĩ, hena allowance ya 2 more weeks. Sigikaga ta mwaka after hau uguo. After. Haya kutoka December sikuona monthly.
ni gwicokera na kiu tugite ni candida ni tukukoretwo na ni very common reke tuge atumia ingi ni mathenikaga muno tondu marigagwo discharge irauma ko no ni very common kuri atumia mari pregnant ni very common. Aya, Wambo, niulizie daktari, mbona shindano zenye mtu anadungwa kwa mgongo huwa zinauma wakati kuna baridi? Please Wambo, niulizie wewe ima. Okay, tikuga cituraga hindi ya heho no kuri andu ni tugaga mundu ni ngurani koguo kuri andu maugaga ciao ituraga hindi ya heho no undu ria ngwenda to understand ni atiriri ni mwiri wa mundirwo na mwiri ni uriaktaga na koguo ni gutura tondu ni nyama cia mundirwo to be very sincere ni mwiri wa mundirwo ugiturikio na cindano aicoka hagikirwo ndawa koguo ri angikorwo healing process itirira take place. Hi, I'm Jane, 6 months pregnant, naumwa na tumbo sana. Unaweza nisaidia? Riwe, number 1 tutinamenya ni okay. No twende kumenya riri niki kiratuma turwo ni nda. Ringi ni irio iria araria. Nona, no ko ni food poisoning. Ambiriirie ri na ciuria icio ciothe turagia. Aya, naitwa Shiko. Mtoto wangu alikufianga kwa tumbo na okay. Mwanaku irada akigucio na hau agucirio most likely haria akigia mwana tondu mwana okuite ri ti the same na mwana wi muoyo koguo nginya gwicukuma hatiri as in ndariho koguo ndarahota nginya gutiri nginya na life ya kumucukuma na nja nona ni ruo mumwikagira number 1 ni ruo egwikirwa number 2 ri nigetha oime ri ringi kuringana uria the situation area yari hari hakugirwo mwana ri akigucio etagwo vacuum extraction nona no riu ndingimenya atiriri ni thina uriku ndena hota gutariria wega kana infection iciokire tondu mwana angikwira ndari mutumia ucio at risk ya infections na riu tutingimenya kana ni ndeyo uterus kana ni ndeyo irio because tutingihota gutariria koro no atwandikire kiuria kiu ringi atwire. Okay, twi number 47 tugiuka kurikia ciuria na turoria tiriri. Hi Wambo, I'm Joyce, I'm Gen Z. My first born na second born sijakuwa na labor pain hata kidogo. Mimi huenda tu juu ya kupitisha siku. But nikipimwa njia inakuanga imefunguka 6 inches only. Ni normal kweli juu niliambiwa ni risky? Help me please. Well, reke tuge ucio no murathime tondu ruo ari pains ri tigana na ruo but uria gwikaga ri uma cuguri ciaku ugagikora no hari kindu gitagwo atiriri the instincts tondu kiria gigutuma athie thibitari ndekuiguaga ruo no athie athimo ni kindu giki gitagwo maternal instincts iko ki very strong tondu no igua athie thibitari akero 6 cm no he kindu kia muruta muci aigua ni abatairie guthie thibitari no riu the risk is gutiri handu mwana atangikiumira. Good. Aya, anire we gushira no uria turorio ciuria cigemo-ini na CS no uria turorio ciuria cigemo wathe undu ungi gukira uria kwirigirire kugia mwana nomo na riu tondu twinake haha ri tureke tu demonstrate. Only my first teaching aid. Teaching aid. Haya. Number 1 reke twambirie na the normal. The normal mwana agirirwo ni gukorwo aikarite ogwo. Kiongo gitongoretie ino niyo cephalic kana cephalic kuringana na mwarimu waku. Haya, iyo niyo normal. Iyo tumitaga longitudinal lie cephalic presentation. So the lie is longitudinal cephalic presentation. No akome o ino tumitaga transversal gukorwo mwaganu. Do you know the worst thing ni ati hindi ya labor pains ingioka and especially mai mangiturika ri ni yekaga atia arutaga gacara gagaikara ogwo riu tugithima ri nikiura tuthimaga urathi guthima ugacemania na twara mundu urakugeithia iri na riu ni umenyaga nginya ni guoko kuriku. Wow. Ni tondu angikiruta guoko uigwe wanyita guoko ni no ifanya ni guoko kwa right acomorete angikorwo guku kungiri ni akiruta kwa left riu akigeithio kaigua ni irahingiricana ukamenya ni the left side ningi ni uguthimite ukaigua kiongo kimwe no uyu koguo no tumitaga
transverse line. Nona nginya rora kino gitariria ni mwagire distinction. Yes, Iyo hari gĩtagwo oblique. Ũũ nake rĩ ndarendaga gũikara wega na ndarendaga gũkĩgama, aroka na style yake. Araikara atĩrĩ, araikara ũguo oblique. Koguo kĩongo kĩhaha. Na koguo nake gũtirĩ hĩndĩ arĩciarwo. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩongo kĩrĩũka, kĩongo gĩciaragwo nĩ kĩongo kĩhaha, gĩkahihinya cervix, cervix ĩkambĩrĩria kũhingũka. Nona? No rĩu ĩ, haha ũrona kĩongo kĩhaha. Koguo mũtumia ũyũ no athiĩ into labor na aturwo no cervix ĩtirahingũka. Na yahingũka rĩ, he handũ ĩtangĩhingũka, he handũ ĩgũkinya yage kũhingũka tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahihinya. Koguo mũtumia rĩ, handũ hatinde agĩturwo rĩ tũtwaraga theater. Nona? Na ũyũ ũngĩ wa transverse, ũyũ ona angĩkĩhingũka nginya 10 centimeters rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwana ũyũ ariuma tondũ akĩgamĩte ũguo. Na it's dangerous mostly na prematures na mostly twins. Twins. Wata gũkora kana ka mbere gaciarwo, korwo nĩ twins, kũringana na kĩrĩa njuge, kũringana na the skills cio ũrĩa ũraciarithia, there is a way to maneuver. Tũgĩthoma na practically ũingĩragia guoko ũkaruta the legs. Rĩu gakĩgamĩte ũũ, angĩkorwo nĩ kanini, rĩu nĩ ga premature. Na hatirĩ bata wa tũtware mũtumia theater, tũrute ga premature na tũtirahota na tuga prognosis, chances cia survival rĩngĩ ciĩ thĩ mũno. Rĩngĩ nĩ ga premature ga 28 weeks kana 30 weeks, kau nĩ kanini mũno. Koguo ũrĩa kũringana na skills ndũrĩ hĩndĩ ũngĩruta kĩongo. Nona? Yes, rĩu icio nĩcio the lies, tucitaga lie, L-I-E, the lie. Longitudinal, transverse na oblique. Na rĩu ciothe no mũhaka mũrigithie mũtumia mwana na CS. Ici njũru, ici itagĩrĩire, rĩu transverse na oblique. Ona ĩno longitudinal angĩkorwo nĩ breech na mwana nĩ mũnene, twathima parameter iria ciothe tuona mwana ũyũ ndangiuma arĩ breech, nĩ tũkũmũtwara. Rĩngĩ nĩ ga premature, nĩ kana nĩ kana kanini nĩ term, na rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ mũgĩu ciana 2, 3, 4, gaka nĩ ga gatano karugire thĩ, na twathima tweka estimated fetal weight nĩ ka kilo 2. Tũgũgeterera. Mũkamenya mwĩ sawa. Okay. Yakinya matukũ ti preterm na kĩ, no gwakinya harĩa nĩ arega kũhingũka acoke atĩ muoe mũmũtware CS na ti kĩndũ ekwĩrĩgĩrĩire. Yes. Nĩ itũmi irĩkũ cingĩgiria mũndũ akinyie 10 iria muga mũtwĩra tũhingũka nginya 10 centimeters? Yes. Na ti hahũthũ. Nĩ akinya 10 centimeters tugaga fully dilated. Fully dilated nĩ kuga atĩrĩrĩ, wona ndathima rĩ gũtirĩ handũ ndĩraigua cervix. Cervix yothe nĩ njeheru, koguo nĩ kĩongo kĩa mwana ndĩraigua. No rĩrĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo prolonged second stage. Nĩ akinya na kĩongo kĩ hau, no rĩngĩ rĩ no akorwo na kĩndũ twĩtaga malposition. Nĩ kĩongo gĩtongoretie, no handũ hagĩkarĩ ũũ, nona hena difference, kĩongo gĩkarĩte ũũ, hena ngũrani. Harĩ diameter, nona harĩ ũrĩa tũthimaga diameter, tũkauga diameter, kũthima the diameters, tũciĩtaga the measurements, the lengths, okay, centimeters. Ũgakora kuma haha nginya haha, kuma haha nginya haha, rĩu ũgakora presenting diameters itigeneine, nĩ nene. Angĩkorwo arauma ũũ, kũringana na measurements cia pelvis na measurements cia kĩongo, up na cephalopelvic disproportion. Koguo mwana ũyũ ndarĩ hĩndĩ angiuma. Kana ũgakora ũngĩ nake ugire kwenda gũciarwo akĩonaga. Akauma na face presentation. Koguo nĩ kĩongo oimĩte na haha. Na haha na that distance nĩ tofauti, na koguo kuma haha nginya haha nĩ tofauti na kuma haha nginya haha. Koguo kona ndĩrenda oime aikarĩte ũguo, mtu mtulivu, kisogo, mũndũ mũhoreru, kisogo, ambe aciarwo aikarĩte ũguo. Yes. Na rĩrĩa arĩciarwo, in fact aciaragwo kĩongo gĩgoka ũguo agacoka ageka kĩndũ gĩtagwo restitution, akoima nĩgetha tũkahota gũciarithia the first shoulder. Ũyũ return Eni
awima kiongo kia mbere kiongo kiuma uguo niwe witanaga in fact na you don't touch mwana oima uguo kiongo kiuma niwe wigaruraga ona ndukuhutia agaruruka ririo kuciarithia Derago ni one of the gynecologists that pregnancy no re mundu ahotaga kuya mwana mutumia is one of the 10 wonders in the world. Yeah, it should be. Urari gwatiri mahiri maigagirira ku na turitho na ingirire ku, you know, yeah, it's a na patio de cia mwiri kuria cia thondekerwo nigetha tumenye kwi Ngai. So kana ni kauma guo ani na hita ringi he kiuria kingi njiguire worio horo wigie mwana ni aciarirwo kurira hindi ri uma kana hita ringi mwana ni okire wauga no akorwo munogu no akorwo itumi ici ciothe uheanire so no cicetire mwana ndanarira on the right time hinda na huhia on the right time niki kingicungiriria ona umite enomo ni kumari nomo number 1 niguo tugirio horo wa kunoga ni munogu muno na mwana ekunoga ri kiria gitumaga tuge mwana ni aranoga ni tondu ndaragia na enough oxygen nduguturitie kiuria kia 42 weeks na ku iguru pregnancy ni hitukio ne tubitaga postdatism koguo placenta ni nogu koguo no mwana ni egwika atia mwana no anoge ni tondu wa the contractions the labor pain itself agikorwo ni very prolonged ni ukunoga ona ngari kiambata kirima ri no igwa hari ndu icenjagia gia yenyewe kaigwa nginya mururumire ni wacenjia nona nginya passengers methe-ini makamenya ngari no ni njiku atia ni nogu na koguo the same case ni tondu wa contractions ciki ni tumaga mwana atuike affected tondu hindiria kuragia na contractions ruo kendige guthina njira yo ndaririe contraction ndingira muno medicine koguo mwana ni ekunoki ketuge nyina ena PET ningi nyina ena preeclampsia eclampsia icio ciothe maundu maingi mangituma mwana anoge na signs cia mwana kunoga ni njokagira ngakwira number 1 mwana guthi kioro na kioro giki tugithimaga na grades angikorwo ni athiete kioro kinini mai maria the like kana amniotic fluid ituikaga just stained koguo tugaga meconium stained like ina giko kinini tu igicoka ingire grade 1 ni kuga mwana uyu ni muthiu kioro kingi koguo mai maria ni mata inona riu koguo o ria athite kioro kingi noguo mai mara na kumegukorwo mari thick koguo tukauga thick meconium stain na riu ino tukauga twina grade 1 twina stains just stained twina grade 1 grade 2 grade 3 o ria riu grade 3 turauga kioro iki kina green nyingi mai maya mena green nyingi na ni thick. Okay. Good. Haya tuguthi breaki nigetha tucoke thiini wa gicunji gia gatatu ro riu tuthie na mbere na guthomithio maundu maingi ani distinction yo anyitire atutigire yothe roha thiini wa studio tuhote gutauka maundu ndugathie hanene. Wakarindi. Ai. Tukaje so. Mogithi. Nagire akanyama. Eka kuigwa kana ndarama icio ni ciraruta wira. Ne Mogithi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday Jitago wa Karede wa Deithi na ni jitago DJ George Msaprin na tore kore hagira aini ko yeriri kana mwana kemya keta tomebiru ego yodaina ungikabatara no ka ningamba daire Jehova Ngai mũrũĩrĩri ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake
amirira theino wale twale Yesu Kristo. Jumamothi no rucini undu wa hinya ugakorwo TV-ini yaku. We migambo yakwa nyu yaninirwo mugambo wakwa theino wale twale Yesu Kristo. Nyitanira na Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu wambiriria thaa 2 nginya thaa 3 cia rucini agikurehera kiugo gia gukwarahura kiroho. No hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno 60*411#. Dirikana Inoro nikuo mucii wa aini othe. Wanitia mwariku riu umenye we riu mwiri ni araturwo ni nda mama tia gwika uguo wekira Tomade ndire na uru ni ngukite ukuhe uhoro wa bata uriku kana ni thuri wa gutuma takwa ndukandehere ngoma icio ciaku kuri Nebe cia uteti githi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonya. Tutaonana na nyinyi mundu ho mundu. Na ateti makiambanira njata ya marikwarira ndama cia ituro iria iramererio mata. Ndio kiti ya deputy president ndio ana. Ni kiti ya deputy president. Muthenya wa gatano mohori-ini ma Inoro thaa 3 nyitanagira na Martin Munene uthiki uritu ndereti ya uteti guko bururi-ini tabarĩra-ini ya mwanya ya Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Leo ni Friday hatujamuona, hawajampeleka kotini yoyote. Niko na jumla wani ndugu yangu. Bila huyo hatuelewani. Mundu umwe korathwo na kuragwo mirurungano ya gutetio nyitani migwate huruma. Tondu arahurire targetete kuma rucini ni mundu maratirire makirumirira maramu identify tene muno. Borithi kumurikwo ni kwaga kihariro makinyita aria mararurungana. Twako ni mawira-ini tutinahota kuingira mawira-ini. Kugwethagia kuria o muthenya. Onjoria gukaya ni hathara iria matungitio ni mirurungano. Na ciĩko cia rũmĩrĩria nyingĩ cikĩgiritanio na thĩna wa meciria. ni midwife na hwaini wa muthenya umuthi tuguthiaga na mbere na gucokia ciuria na kiuria kingi turorio itumi iria ingicungiriria mutumia gukorwo agikwo CS ona thengia gukorwo dilation igukinyite wega ona kana filter ngiwe ni aronaga biu ciana ciothe hetwo nomo maundu mothe na hatiri undu ungi arona wina kizuizi kire njuge generally maundu maria mangite yote tigio na ki yes na tugaga atiriri simple way ya kuririkana indo icio ciothe tugaga 3 P's. In fact kwi hindi twaritie tene tugitio in fact tugitio horo wa 4 P's. Tareke nyone uma kire kigeranio passenger passage power yone ya push arafu na psychological we thank you mwathani ndio guo ri no wone murwaru okay akoro he kindu tangenda guthaka nakio no ria rimwe marigitari quacks metuaga
ona ni angĩtuĩka jaji ona ndingĩamba kũmũnyita, ingĩamba kũmũnyita ndĩmũtware mentor, because there are things you don't joke with. Ta rĩu angĩkorwo atĩ wĩtue nĩ kũhota gũciarithia mũtumia Gasha, kaba maundu like medical, ti kĩndũ gĩa gũthaka. Nginya ũrĩa nyona andũ maigĩte pharmacy makandĩka andũ matarĩ pharmacists. It's a risk. Tuge atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie ũhoro wa twambĩrĩrie PA rĩkũ? Passenger ti ũyũ. Nĩ ũragĩũka. Passenger ti ũyũ. Rĩu passenger ũyũ rĩ, twambĩrĩrie na rĩrĩ, size aigana atĩa? Noguo diameter cia kĩongo irĩ kĩ? Irĩ nene. Koguo rĩ, kĩongo gĩgiki kuma nĩ thĩna. Koguo size ya mwana tugaga nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo macrosomic baby. Mwana mũnene. No nginya ngũticia na kiugo kĩmwe. Macrosomic macrosomic. Nĩ kuga mwana ũcio nĩ mũnene. Koguo a very big baby. Na in fact kwĩyo maciaragwo nĩ tondũ wa size. Size turauga ũhoro wa size yake ũrĩa igana na weight. Kona aciara especially after angĩkorwo akinyĩtie kilo 4.4 no nginya thiĩ akadmitwo nursery tondũ nĩ mũnene. Koguo angĩkorwo cesarean section tondũ ningĩ tũtikwenda oime ahota kuumba kĩongo kiume shoulders ikwame tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo shoulder dystocia. Mwana ũcio nĩ oimire no tũgathiĩ cesarean section. Number 2, mwana ũcio aikarĩte atĩa? Angĩkorwo aikarĩte design iria ciothe tũkwarĩtie gĩcunjĩ gĩa kerĩ rĩ, nĩ tũgũthiĩ kĩ? Cesarean section. Arabu ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ciana icio nĩ cigana. Koguo no ũkorwo nĩ ũyũ wĩna kilo 3 na sister yake na kilo 3. Koguo ciana icio nĩ nene, hatirĩ bata wa rĩrĩ wa gũtũma mũtumia ũyũ athiĩ ruo, rĩngĩ kamwe kaime kau kangĩ gakwame. Na ningĩ rĩ no makorwo marĩ twins na maciaro, no both twins cikarĩte atĩa? Tondũ wahota gũkora the first twin aikarĩte wega, the second twin nĩ trappers. Koguo rĩ gũtirĩ bata wa tweterere agĩe kana ka mbere koime tũcoke tũthiĩ theater kũruta kau kangĩ, nĩ gũ subject mũtumia a lot of trauma. Koguo tũkona atĩrĩrĩ wa mbere reke twĩke atĩa? Tũthiĩ CS o rĩmwe. Haya tuma hau tũthiĩ PA rĩkũ ingĩ? Tũgũthiĩ passage. Tũtenathiĩ kũrĩ rĩngĩ koguo ciana iciaragwo na kĩongo kĩnene tuga hydrocephalus. Koguo mwĩrĩ ũngĩ wothe nĩ mwega no kĩongo nĩ kĩnene mũno. Koguo ona njĩra ĩno ya mũtumia ĩngĩkahingũka 10 cm gũtirĩ hĩndĩ kĩongo gĩkĩ gĩkoima angĩkorwo arĩ na mawathe. Koguo reke twĩke atĩa? Tũthiĩ cesarean section once. Haya ĩngĩ uga tũthiĩ passage narĩo rĩ nĩ barabara ĩrĩa aragerera, nĩ njĩra ĩrĩa mwana aragerera. Angĩkorwo kwĩna fibroids, rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ mwega no ũgakora rĩngĩ kwĩna fibroids ta iria twĩtaga intramural fibroids, ũgakora kũrĩa irĩ rĩ nĩ ira affect no affect nginya harĩa placenta ĩrĩ, rĩngĩ itũmĩte placenta ĩkorwo ĩrĩ low lying. Nona angĩkorwo placenta ĩ low lying, koguo gũtirĩ hĩndĩ mũtumia ũyũ arĩ tũrĩreka agĩe mwana tũgũtwara theater. Njĩra ĩngĩrega kũhingũka ndanakwĩra gwĩ kĩndũ gĩtagwo cervical dystocia, cervical kũng'athia ĩkang'athia biũ na contractions nĩ njega na maũndũ maya no cervix ĩkoiga ndikũhingũka nimekwama na ĩgakwama biũ. Koguo nona mũtumia no nginya atĩ athiĩ atwarwo indo ndakwĩrire gwĩ kiugo tũhũthagĩra gĩtagwo idiopathic. We ndingĩenda kũgwa, nĩ ũru mũno njikarĩte na mũndũ wa distinction mĩaka 12 ta mũrata wakwa 13 years 11 here 2015 yeah 2015 yes 11 years school 11 we shukuru shukuru ndoiga haha nĩguo haha yes but we shukuru wathomire mĩaka rĩu ndigĩtũrĩte thukuru ndombagĩire ũndũ ũyũ all these years. Diploma, degree, masters, the same thing. Hey, ani. Haya. Mako. No tũkinye igana. Ai nĩ tũingĩ wa many. Ũngĩtũigaga tũbica ũkamũhoya tũbica ũkaiga. Tarĩu ndathire kwa Dr. Jane Wakahe nĩ arĩ Kangalarita kau, the late Dr. Stephen Karaja nĩ arĩ Kangalarita kau. Nĩ arĩ sorry tondũ ũcio nĩ ahurũkire. Rĩu day student, basic student. Rĩu nĩ twendĩraciarithia twana twao ate tugathiĩ tũgathoma na tũgoka 16 years after 20 years 18 years after matitio magĩũka gũciara na magakwĩra
riu ndungimenya but at least ni njui kwiyo mahitukiire karia waciarithirie gagoka ringi. Okay. So passage kana njira ino kana karagera passage tuga atiriri number 1 ikorwo itari na mabump magirigiriria ngari iruge haria tucoke tuga atiriri tiri na ino any obstruction kana ta placenta kana haha njira-ini ya kumana riri the muscles tondu ningi no tukinya hau muscles ikorwo iri very tight mwana ne okire na atuikire 9 centimeters no muscles ni very tight koguo tukwenda na kina guthithieta arafu the size ya pelvis tene andu moragia atiriri wikira kiratu namba cigana. It was a very relevant question. Ukigwa namba 3 relationship between size ya kiratu na size ya pelvis. Koguo angikoro pelvis yaku nĩ nini na mwana akorwo ni the right size mwana ucio ndangĩhĩtũkĩra mahĩndĩ-inĩ macio. Koguo ĩyo nĩ passage. Powers rĩ nĩ hinya nĩ contractions. Na contractions tugaga atiriri ciambagĩrĩria irĩ mild na hĩndĩ ĩno irĩ mild rĩ karuo kanini gagaikara ndagĩka nyingĩ gagigoka gakongerereka gagatuĩka moderate. Karuo nĩ kongerereka ndagĩka cia gũka ikanyihanyiha. Rĩu tũgĩthiĩ kũingĩra strong contractions nĩ ruo rũingĩ na tũndagĩka tũnini. Koguo tugoka rĩu nĩ tũingĩra moderate tugoka karuo kanini ruo rũingaingĩha hanini but na ruo rĩu ndagĩka nĩ cianyihanyiha. Rĩu twĩ haha ndagĩka 7 ndagĩka 6 hau niho tũrathakĩra. Tũgĩcoka kũingĩra strong contractions nĩ ruo rũingĩ na tutundagika riu turoka ndagika 4 ndagika 5 in between hena tudagika tunini naguo noguo ruo rwike rwi ruingi. Koguo o uria ruo rwi ruingi noguo ndagika iranyiha na noguo turakinyirira turakuhiriria kugia mwana. Koguo hangikorwo na thina gatagati-ini either tuikare muno haria karuo kanini mild ni tuku affect process ya labor. Koguo tu end up na cesarean section. Angikorwo ruo na ni ngwirire no tuongerere to end up na kindu twitaga failed induction of labor. Failed augmentation of labor. Koguo ni tuongerera ruo no ni rwarega gucenjia. Mugwika in such an incident mwana no nginya riuma ugo tuthithieta. There is a next option, cesarean section. Riu ri iyo yothe ni power. Tuge tarĩngĩ mũtumia arakoretwo anogete ndararĩaga no gũtahĩka ndarĩ na electrolytes kana cumbĩ mwega thĩinĩ wa mwĩrĩ ena hinya kana oka kũrĩa nĩkĩo mũtũheaga turungi twanini ndirikanaga koko ndanyuire ikombe anga 6. Nĩ ũgũtandĩka kana mwite akwiri ni ugutandika ni ugutandika egokwira ni child abuse. Okay, tukigo horo wa turugo horo wa riri even the psychological preparedness. Wata ukora mutumia okire kugia mwana no ena stress. Ruko gutuguthie nginya psychological ino tumitukanie power na psychological. Powers ni twarekia psychological. Psychological preparedness ukakora mutumia okire kugia mwana no ena stress tondu ena kana kangi atigire mucii ena stress tondu nginya ndari na mbeca cia kuriha thibitari ena stress tondu nginya ringi ndari abangite kugia kana gaka ena yani anything ingituma akorwo na stress ni okire kugia mwana na ndari ngukundoya kuingiririo no ndoi ari andu irucio na muthuri ndaramuthira thibitari muthuri ena Nairobi guthukuma ikaraga wiki ndunona hari ona ka trigger athina yangikorwo ni gatineja ena stress ihana atia arari cukuru nyini aramenyire hwae ena nda kana mamenyire makimurehe thibitari tondu mahitukiire outpatient merothii maternity ina bario twathi maternity gwikate ndirakwira tondu kwi case twana noguo mutumia okite kurehe kana thibitari tondu ni karario ni nda magoka outpatient makerothii maternity karigo turathi maternity gwikate ni mwana oragio. Koguo riu kairitu kau kena stress tondu gatige kuinuka ko kena stress tondu karari ka register form 4 na kigeranio kirambiriria next week nona riu stress icio ciothe ri igakorwo ni cia cause gutire na coordination ya systems. Yes, na labor pains no ikwame labor no ituike prolonged. Haya dakika shikiria Wambo my namesake anamenye ithi Wambo turi jaba wina he point uga na ndameciria muthuri uyu wira
koguo nĩ atumia aingĩ mũno na thaa ici tũngĩmera matwandĩkĩre kahoma sorry matwandĩkĩre no matwarire atĩ matiagĩrĩrwo aingĩ nĩ athuri thibitarĩ mũthuri ndamenyire atĩ mauma labor ward mũthuri no mbeca atũmaga akorwo nĩ gwatũmagwo kana ona nĩ amũnengerete mbere bange nĩ ũgwĩciria nĩ ikoragwo na psychological effect harĩ atumia and also no tũgĩpusha atĩrĩrĩ akorwo nĩ paternity leave no maheagwo wiki 2 ĩkorwo ĩ mweri ũmwe na athuri atumia makĩheo 3 haya the other point ingĩenda ũtetere nĩ rĩrĩ like ona akorwo nĩ wiki 2 matikĩheo mbere for example akorwo EDD basic mũno ndakĩherwo mweri 28 rũtha nĩgetha kahota gũthiĩ gũtwara mũtumia kũmũikaria na kũmũinũkia yes akorwo nĩ mweri ũmwe ndakĩheo kumana na gũkũ ũguo aherwo you know the same reke tuge atĩrĩrĩ psychologically rĩ hingo ciothe wĩna mũndũ ũrakũ understand kana mũndũ part ya rũgendo rũrũ rĩ nĩ better gũkĩra rĩngĩ ũrahio nĩ jirani ũyũ na nĩ teithagĩrĩria in fact in some developed places rĩ nginya thĩinĩ wa bũrũri no tũtigũgweta nĩ kũrĩ nĩ ũkoraga kũrĩa mũtumia aragĩra mwana rĩ nĩ ahetwo allowance ya gũikara na mũthuri wake koguo nĩ mũthuri wake nĩ agwĩtĩkĩrio atinde na mũtumia wake mathiĩ hamwe through the process of labor nginya hĩndĩ ya kũgĩa mwana rĩ mũthuri akorwo arĩ present no rĩu nĩ ũgũgĩkora ningĩ nacio setups rĩu twetĩkĩria arũme 10 rĩ ningĩ nĩ gũkũkĩrehe thĩna ũgakora some setups tũtingĩhota but still thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũkĩrĩ onakuo kũrangĩhotekeka na ningĩ tondũ rĩ tũkĩrĩ andũ marathimĩtwo ngũrani koguo kũrĩa mangĩhota kũingĩra na mũthuri nĩ etĩkĩrio wona ndainamia karamu ũguo nĩ kuga nĩ tweka atĩa twarĩkia tabarĩra nao jaji nyonaga ona kao nĩguo mahikaga kana kangĩ magabunja ithuĩ tũtigũbunja tondũ ti na kangĩ ithuĩ no tũhingire tũkwĩre kwahĩria nĩ thengio nĩ gũtũthomithia ndũĩ atumia acio othe ũrona haha ciũria icio iranyitana ciũria icio iracokerwo they represent mũndũ ũrĩa waragĩria koguo njĩraga marigĩtarĩ ndũkanogio nĩ thimũ ya Wambui ndũkanogio nĩ thimũ ya Wangi TV kana Raw Media just look at that bigger picture kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũrehe gĩikaro kĩrĩkũ na kĩrĩa gĩatũmire tũtwarwo cukuru harĩ na gĩtũmi nĩ kũrĩ andũ mathomaga for their own na kũrĩ andũ ta ithuĩ tũtiathomire gitu aciari tu marĩhagĩra hamwe na mũingĩ koguo Ngai angĩro marathima no na inyuĩ mũkĩtungata tukarathimanĩrio hamwe tondũ mũtigĩtungata tũrĩika tũgĩkoragwo ro hamwe yes amen yes hiyo tunaenda nayo tunia asante so mwĩroreri nĩ ndikanoga gũkũririkania na kangacokera maita milioni 1 ũgima mwega wa mwĩrĩ kĩrathimo gĩkĩ ũngĩneana mbeca ndũngĩcokerio kĩrathimo gĩkĩ ũngĩneana mũgũnda taitũ no ikũrekererie ume thibitarĩ ũtarĩhĩte bill no ti mũcenjanie nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka ũyũ ũmenyagĩrĩra harĩa wĩna gũkahoera arĩa marwaru matangĩhota kwĩhoera na wahota gũteithĩrĩria harĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria ĩkaguo no ũcokerie Ngai ngatho bye bye. Mũndũ wa kawaida niĩ nawe tũhutagia ũthiũ witũ maita 23 ithaa rĩmwe. Hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩngĩ ona gũkĩra kĩoro? Niĩ ndiũĩ na meri ũkoragwo thĩ ĩngĩ iroto-inĩ. I don't know that. O kĩndũ gĩothe tuonaga na maitho ona kana tũgagĩciria nĩ gĩkoragwo na rũgano rũrikariku na nĩkĩo gũkũ kwa hihi nĩ ũĩ tũrĩ kũmenyithagia tũgakũnora tũgakũiga wĩ
nyitanagira na niĩ Winnie Kimani o muthenya wa juma mohoro nyama Inoro thaa 3 safari horera muthe tukonie ngoro thina ndona ndora twaire scholarship maroka gucera maroka ri thutha wa kindu meri eri magukorwo magikinya ndio baba murangiri no ndikureke kibaba uru kugoreire kwa fantasy ai atia ndoa hii kitu inanichafua. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonia wira wako. Kora maburoti goko Top Care na nikio aikaria ingia goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 07 Mucemanio ru ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio ta tuteithie niki ria nugu ngombe cia kono iria iranyivia na matumba itarakionana ki nguru cia kono kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tu kumukombora ithueta Nice Choice mkombozi fin irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile makabuni ya Nice Mwea tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiu maku marĩ na riri ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega weta mũrĩmi na no tukwendagĩria mutano na Nice Pure Pishori Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaini. Leo ni Friday hatujamuona, hajampeleka kotini yoyote, hajampeleka police station yoyote. Niko na jumla wani ndugu yangu. Bila huyo hatuelewani. Mũndũ ũmwe korathwo na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia ũnyitani mĩgwate huruma. Tondu arahurirwo na aratirĩtwo atagetete kuma rucini ni mundu maratirire makĩrũmĩrĩra maramu identify tene muno. Borithi kũmũrĩkwo nĩ kwaga kĩharĩro makĩnyita arĩa mararũrũngana. Twakorwo nĩ mawĩra-inĩ tũtinahota kũingĩra mawĩra-inĩ. Mũgakora indo cianyu nĩ ibuthire na tũgakorwo ona bado no tũrahũta tondu ũkaga gũkũ gwethagia na ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo gwakĩrĩria nyingĩ cikĩgiritanio na thĩna wa meciria. Muno makeria mwerori wa Inoro TV hwaini ungi mwega muno makeria na ngehoka ati kiumia giaku kirari kiega oro ndu mwe na muthenya wa umuthi muthenya wa Juma tuoka nigetha tukumenyithie maria mothe ni tukenaga ni undu wa we gutucagura ni mohoro ma Inoro hwaini na ukiririkane tugukorwo tugitwarana wega na ngakihoka ati kiumia giaku urakirikiriria na njira iria yagirire tondu nikio ni muthia-ini wa kiumia wa mwisho wa mweri uyu wa gatandatu ni njitagwo Gicimu Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Njoki Shege uria ni mwathiriri na njira ya ciiko mwena uria ungi wa studio nditikiria ngunyite ogeni o ringi
Tukiambĩrĩria nĩ atĩ onjoria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ makaire thirikari yethe njĩra o ciothe mĩrũrũngano ĩngĩ, makiuga atĩ nĩ maratũngio hathara nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano rĩrĩa maga kũhingũra biacara ciao. Marauga atĩ ona gũtuĩka mĩrũrũngano wa mũthĩ wa ira ũrarĩ wa thayũ, koyo Jenga wa Wambui nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ũũ nĩguo icocoro imwe mũciĩ mũnene wa Nairobi irahanega, no nĩguo ũmũthĩ ikũhanaga, onjoria maihũire kwa wĩingĩ kũgeria kũiganania mathabu ma hathara ĩrĩa maratũngire ira, amu gũtirĩ ũrahingũrĩte biacara, amu gũtirarĩ agũri. No thengia wa gĩkeno atĩ ira gũtirĩ biacara ciao irathũkangirio kana iraiywo ithuĩ tarĩu rĩrĩa kwagĩa na mũrũrũngano nĩ tũthiaga hathara biũ, to tarĩu warora indo ici citũ twendagia nĩ indo perishable, koguo thiaga ona gwakora nĩ mwatĩrĩria wĩra ta mũthenya ta ũmwe mũkora nĩ mũthire hathara ya mĩrigo ta ĩno, mũgoka rĩngĩ indo ta ici nĩ indo cia na tugakorwo ona bado no tũrahũta tondũ ũkaga gũkũ gwethagia kũrĩa o mũthenya. Nĩ marakoretwo gũtirĩ ronaga mũndũ ũmwe kana security rarĩ gũkũ. Marauga amwe ao ona matiũĩ korwo na mĩrũrũngano, kuona mwena ũyũ ũngĩ amwe ao makũrĩirwo maitho nĩ ngombo na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ndĩrakorwo ngĩthiĩ hathara yaku ma 200 o mũthenya. 200. Sales yako ĩrathiĩ thĩ. Na rĩngĩ andũ arĩa gũkoretwo ngĩramathire ndirakorwo nĩ ũndũ wa maandamano macio. Ndinaga gũthiĩ kĩndũ ya hathara ya 2,000. O mũrũrũngano ũrĩa warĩkia kũingĩra gũkũ, na toni wiki ũngĩrora taruta kwena othe tũrendia indo imwe. Nĩ totaira ndĩrathũkũmire ciringi 200. Na magana macio merĩ rĩ marĩa ndĩrathũkũmire nĩ mũrigo ndĩraneanĩte. Angĩ marauga ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ arĩa me rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ. Nĩ tũrakĩonire gũtirĩ wĩra ũngĩhota kũrutĩkĩka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaga kũruta wĩra, wa mbere nĩ tũĩ kwĩna marũni tũkoragwo tũkĩrĩha na matirũgamaga. Wa kerĩ nĩ tũkoragwo na insurance tũkoragwo tũgateire ngari icio. Twĩna aruti a wĩra arĩa tũkoragwo twandĩkĩte na tũtirĩ hĩndĩ tũkamera atĩ tondũ nĩ twarũgamire tũtikamũrĩha mũcara. Rĩu koguo na ndũgũcũngĩrĩrio ta Supermetro nĩ tũraruzire income ya mamirioni ma mbeca makĩria ma milioni 21 hathara ĩrĩa tũratara nginya ũmũthĩ. Na ũrĩa kũrahanaga ira nĩ tũrakenire, no ningĩ tũtinakena mũno tondũ bado nĩ tũrahutirio he mwena tũrahutirio, twakorwo nĩ mawĩra-inĩ tũtinahota kũingĩra mawĩra-inĩ, twakorwo nĩ ngari iria cihota ici ngari nyingĩ ikorwo ci cia marũni, koguo ene ngari nĩ maraigua handũ mahutio hanini. Rĩu maroria thirikari marũrũngane ũndũ mategũcoka mĩrũrũngano-inĩ rĩngĩ. Niĩ no ndĩhoe president agerie gwetha suluhisho nigetha tũrore kana maandamano maya nĩ makũrũgama. Nĩ tondũ wa mbere angĩkorwo mũthenya ũtara kuma hĩndĩ ĩrĩa mwaka wambĩrĩirie gũkoretwo na mĩrũrũngano, gũgakorwo na mahinda nĩ tũrarũgamia ngari citũ thikũ 2 thikũ 3 tondũ wa maguta kuongererwo, gũkorwo nĩ mũrũrũngano ũngĩ. Rĩu tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ na mbere, ngwĩciria bũrũri witũ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũcoka na thutha, na Akenya tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mũno. Magĩthikĩrĩria thĩna harĩa ũrokĩra hĩndĩ ĩyo maũndũ maya ndũngĩmona. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Tũrĩ ho riboti-inĩ icio nĩ atĩ arũrũngani makĩria ma 380 na arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkano kĩa Gen Z rĩu nĩ marekereirio na mbeca baribari rĩrĩa megũkinyĩtio igoti-inĩ wetano na thitango cia kũhinga mĩthiĩre gũtanya gũtabania tarĩ aherũtha o ruothe. Ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria, aingĩ rĩu nĩ mareketio nĩ thutha wa igoti kuga atĩ matirĩ manyitwo rĩngĩ na mahĩtio mothe. Ĩno nĩyo yuma mbica igoti-inĩ rĩa Milimani maraikirio ngono mũthenya wa ira makinyirio mbere ya mũcirithania Teresia Nyangena mathitangĩirwo ihĩtia rĩa kũhĩnga mĩhang'o. Nĩ ihĩtia metĩkĩrire na marekio na ciringi 1,000 mbeca baribari o mũndũ. Igoti rĩkĩgathĩka tarĩki 2 mweri twerekeire arĩguo mũthĩ ũrĩa cira wao ũkagwetwo. Ngong'u na Rongai makinyĩtio mbere ya magoti ma Ngong'u na Gĩtengera magĩthitangĩrwo kũgirĩrĩria ũthii mataũni-inĩ macio na kũngana matarĩ rũtha mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathaganĩtio kĩririkano-inĩ kĩa aruna arĩa makuire mwaka mũhĩtũku.
aria makinyirio igoti-inĩ rĩa Ngong'u marekirio na mũigana wa ciringi 3,000 mbeca baribari. No, when you are released, the offense ilikuwa ni causing obstruction to motorists on a public road. Igoti-inĩ rĩa Thika mbica yuma o ta ĩyo, arũrũngani 45 arĩa maraikirio ngono taũni-inĩ ya gũkũ magĩthitangĩrwo kũrũgamia ũthii barabara-inĩ ya Kĩandutu gũthiĩ Kĩganjo. Aya arĩa nĩ hamwe na ana arĩa matakinyĩtie mĩaka 18. Wenye wanaomba msamaha nione mkono juu. Mtarudia? Na mkirudia? Nakuo Karatina kenda aya arĩa maraikirio ngono taũni-inĩ yo thutha wa mũrũrũngano ũrarĩ wa thayũ kũgarũrũka na gũtuĩka wa ngũĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia makinyirio mbere ya mũcirithania Kaimenyi Kanyĩrĩ gwĩtĩka thitango cia gũtharario ũkui ũndũ ũmwe na kwĩharĩria gũthũkangia. Kaimenyi amareke kũrĩha faini ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thegio Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na anake acio ndirĩ na ũma tondũ morio kana nĩ magacokera maugaca nĩ ũrona ta mararirie ma. Haya, tũthiĩ na mbere ona ndeto ici. Nĩgũtumũkĩte marũrũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩa ũrĩ na wathe ĩgĩthiĩ na mbere na kũraraka aingĩ, nao nĩ thutha wa maabitha aya makĩonekana ona kũmũthing'ĩrĩria etware na magũrũ make o makĩonaga wega ndangĩtwara. Wambui wa Macharia na riboti ĩno. Gĩthagathago-inĩ kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratanyĩtwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, Samuel Mbũgua na ũrĩa ũrĩ na wathe wa magũrũ arekorire gĩtirenge-inĩ kĩa maabitha borithi taũni-inĩ ya Naikuru. Na haha maabitha borithi maramũnyita na kwambĩrĩria kũmũnyamaria mbere ya mamũikĩtie ngari-inĩ nake. Wakiri wake Lawrence Karanja gũtirarĩ na mĩrũrũngano ĩrathiaga na mbere taũni-inĩ ya Naikuru, no mahĩtia manene Mbũgua arekire nĩ gwĩkora taũni-inĩ ĩyo na rĩu arĩ na cira. Arĩkia kuuma nĩ tũgũthitanga mũno makĩria kĩa mũndũ wĩna wathe thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, tondũ arahũrirwo na aratritwo ta mũndũ ũtarĩ na wathe na nĩ mũndũ moĩ, no nĩ marauga atĩ nĩendaga ngumo. Atongirio morũrũ ma maabitha aya ona thengia wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũiguĩka akĩgathĩrĩrio nyitanĩri ũrĩa ũrarĩ kuo mĩrũrũngano-inĩ gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha borithi. Kwĩ borithi amwe maract tarĩ hĩndĩ ya wĩhũge, marakorwo mũndũ wothe marakoraga bara makanyita. Rĩu mwana manyita mwana wa mĩaka 14 araire borithi. Ciũria nyingĩ rĩu ikĩũrio ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa maabitha borithi harĩ kũgitĩra mũingĩ na makĩria njĩra iria mabatiĩ kũhũthĩra makĩnyita andũ. Ngiribotera Inooro TV. Maabitha acio a borithi ngwĩhoka nĩ monire video arĩa marekire gĩko kĩu, na no nyende kũigua ũrĩa mareciria kuma mona video ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi nĩ monekete gũcenjia njĩra cia tene cia kũng'ethanĩra na arũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ. Imwe cia njĩra ici arĩ gũkorwo na oho ningĩ ciũria cia kĩwatho. Njĩra ya ica ikuhĩ nĩ ngari ĩmwe ya mwanya na ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrehwo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ Nairobi, na ĩrĩa ningĩ ĩrarutaga inegene rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩa muoroto warĩo nĩ gũtũma arũrũngani mage gũkorwo makĩiguana na ningĩ matangwo nĩ inegene rĩrĩ macoke more maume mĩrũrũngano-inĩ. Gĩtonga wa Mboi na riboti ĩno. Ũrĩa mĩrũrũngano ĩratuĩka mũtugo bũrũri-inĩ, mbũtũ cia ũgitĩri nacio itirona toro igĩcũrania njĩra njerũ cia kũng'ethanĩra na arũrũngani, kuona njĩra iria makoretwo makĩhũthĩra cia kuma ndũire na nganja nini nĩ hetũke nĩ mahinda na imwe ciacio itirĩ na ũng'ethanĩrio wothe. Kwa mũhiano hĩndĩ ya ĩno ya mwanya kwa rita rĩa mbere na ĩrĩa ĩrahũraga kĩng'ora na thauti ya igũrũ gũkĩra gĩthimi, ũracũngĩrĩria arũrũngani kwehera bara. Igũrũ woguo borithi marahũthĩra ngari cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Toyota TX iria ironekire ikĩhiũra mũriũngo mwena wa Ongata Rongai ikuĩte abitha arĩa marethaĩte mũthio na gũkua mĩcinga, ũndũ ũrĩa nĩ hinya mũkenya gwĩcirĩria borithi no mĩrũrũngano. Angĩ nao kwa mũhiano taũni-inĩ ya Gĩthũrai, borithi matarĩ na uniform
Kanere na Koriunga nacio gũkũ makĩhũra rũrũngani na ndogo ya gwĩta maithori nduthi iria irahithĩtwo number plates. Kana rĩtwa rĩgathogwo ũndũ rĩtangĩthomeka. Kĩũria gĩtarĩ anja nĩ nĩkĩ marahitha marĩtwa maya na mangĩgera ngero a Kenya mangĩmenya nĩ borithi kuma kwatia. Borithi no marahũthĩra mbarathi na ngui cia kĩnuhonuho nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani na ho kũhũthĩra rũgirita rũrũ rwa thĩgĩngĩ nĩguo kũgiria mũingĩ kũhetũka. Ici no imwe cia njĩra iria borithi mathũrĩte ica ikuhĩ cia kũng'ethanĩra na arũrũngani. Igoti nĩ rĩathire borithi matigage gwĩthaya ũthiũ, no nao matigana kũigua kuona mokaga mĩrũrũngano methaĩte ũthiũ magĩtindĩkĩrĩria a Kenya kũrũmĩrĩra watho ũrĩa o ene maunĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambũi. Mwena wa Huruma na maabitha a borithi ngero ĩno yonekete hĩndĩ ya mũrũrũngano na ũrĩa wambĩkirwo nĩ aikari aya magĩũkĩrĩra kũnyitwo mĩgwate kwa mũhũri ũmwe wa biacara kuma itũũra-inĩ rĩrĩ na ũrĩa kũrerĩkana aranyitirwo mĩgwate nĩ andũ mararĩ na mĩcinga na ngari mũthemba mũthĩ ndoĩkaine harĩa arĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena ndeto ĩno. Barabara ya Outer Ring na ingĩ mũciĩ-inĩ wa Huruma ona mĩena ĩmwe ya Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi icũngĩrĩirio kũhingwo kwa ihinda mathaa-inĩ ma rũcinĩ na mĩaraho ya mũthĩ wa gatano kũrũmĩrĩra nditimũrano ya mũingĩ na maabitha a borithi. Aikari a matũra ma Huruma na John Saga meyumĩrĩtie gũthing'ĩrĩria thirikari imere kũrĩa ũmwe wao arĩ mũhũri biacara ũrĩa ũĩkaine ta Ciso ũrĩa kũrerĩkana ũmũthĩ ũyũ ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Tuko hapa kwa sababu tunataka brother yetu Zizo apatikane. This is young businessman ameuza nyama, alichukuliwa huko Juja kuanzia Tuesday. Ilikuwa Tuesday saa moja, leo ni Friday hatujamuona, hawajampeleka kotini yoyote, hawajampeleka police station yoyote. Tunazunguka huku hatumuoni. Nyina wa mũbiacara ũcio agĩkinyĩrĩria atĩ mũrũ ya watho ifatie kũrũmĩrĩrwo na akinyio igoti-inĩ orĩo. Tunasikia uchungu, mtoto wangu ameshikwa na hana kitu, ameshikwa naye na alibebwa na gari haina namba, mlango moja, na mtoto wangu anaushaka. Mtu hawezi, ule mtoto wake amesawa kufukuzwa shule akakosa kurudi shule sababu ya hizo, aseme ni nani? Mtu hapa alija, tunasaidiwa na Ciso, wamemsika ni nini? Mbona sipatikane? Aikari aya makĩoneka marĩ na marũrũ maingĩ maugĩte itũũra-inĩ rĩrĩ ũyũ tiwe mũndũ wa mbere kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kwagwo, ndeto ĩrĩa ĩrakuruhanio na maabitha a borithi. Leo tuko kwa hii barabara si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya polisi hapa Raunda Masengeli akatuongelesha na tukamwambia hakuna kitu amefanya, hakuna kitu ameshughulika. Aikari aya makĩhinyĩrĩria honge cia borithi gwĩka mĩtũkĩ gwethana na mũndũ ũyũ. Na sisi tunasema aje, hata wasimlete, kesho asubuhi wampeleke kotini. Sivyo ndio. Irũrũngano-inĩ ĩno mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ akagurara kumana na nguraro cirekwĩrwo nĩ cia kũhũrwo rithathi. Ũcio ũgurarĩte akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thutha wa kwĩhĩrwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nini ya Huruma. Na wahũri biacara thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi rĩu nĩ matũngĩtwo nĩ igũtha o rĩngĩ rĩa kũmokerwo nĩ nyũmba thikũ nini, na ũũ nĩ thutha wa mũtino wa mwaki kũbanĩria thoko ya irio na indo ciao cia biacara kũhĩa nginyagia gũtuĩka mũhu. Andũ erĩ rĩu nĩo marakuĩrĩire thĩinĩ wa mũtino ũyũ na nĩ matigari ma nyũmba ĩyo ĩtarĩ ĩramenyeka kwa ndagĩka ĩno. Mwandĩki witũ William Wainaina ena ndeto ĩno. O rĩrĩa aikari hamwe na ahũri biacara thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi maraniara maithori thutha wa indo ciao cia biacara kũbanĩrio nĩ mwaki na kũhĩa nginyagia gũtuĩka mũhu matukũ manini mahĩtũku, aikari aya matigĩtwo na maithori o rĩngĩ thutha wa nyũmba ya ngoroba ĩrĩa ĩrariganĩtie na harĩa mũtino ũyũ wa mwaki wahanĩkĩire kũmomoka na gũkunĩkanĩria na mba ya andũ matarĩ marakũrĩkana, kũrĩa andũ erĩ marĩkĩtie gũkua mĩhang'o ya na mbere. Kwa saa hii tujafahamu vijana wangapi wako pale wamezibwa kwa ile building, but ndio tunangoja tujue ni wangapi wamekwama. Nĩkũgĩire mũtino uma mũnene mũno tondũ nyũmba ĩno ya block B
na niko meire anake ingi muno haha aria tutoi ni igana kinya tha ici turi na gavana itu atuteirie kuruta miri no haha na nigetha kana hakiri nawe tungi save maisha make na agikora ni makihurukirio othe tumere pole na juu, lakini siku ikuisha hatukujua kama tutakuwa tuna expect casualties. Kuringana na huri biashara aria mareyoneire mutino uyu makiuga gikundi kia anake marathiete nyumba-ini iyo gwetha cuma na indo ingi cia mwako niguo mendie na ari mone ciringi matekumenya ugwati uria uramakureire maitho. Wakusikia vijana walikuja wakashikana pamoja, lakini makosa walifanya ni chuma ya chini ligongwa na ya juu. Wakuelewa tamaa ilikuwa doo. Gavasi tuko njaa. Kumekuwa na vijana ambao wamekuwa akikuja kutafuta vyuma, wamekuwa kitafuta chuma. Hali mbaya ya kiuchumi, watu wengi hawezi kujimudu kimaisha, wanaenda kuokoa chuma ndo wapate riziki ya kila siku. Kwa hivyo ni vizuri vitu kama hizi ziweze kuzuiwa. Mihango ya uhonokania githiaga na mbere, ahoria ya abiashara marakaira thirikari kuhika mitaratara ya uhonokania na kweheria matigari maya thoko-ini guku makimiuria imakire ibanda cia mahinda niguo mahote gucokereria mihango-ini yao ya biashara na kuhurutira gicinga kia biashara ili tutoe hizo mili na ili pia tuwe na nafasi ya kufraten hii place na ili tupate uwanja na ili maisha iendelee. Atwire gavana witu na president witu nitwa mathurire na kura nyingi muno koguo matigatiganirie kahinda aka turamabatara metikire gukana nigetha matwehererie giko kiria kiguku matumomorere nyumba eno etigarite na nigetha macoke no tumahoe muno matwakire shades guku nigetha tuthii na mbere na biashara citu na nigetha tuhote kuonaga uboco itu wa muthenya isafishe eneo hili siku maya magithiaga na mbere akenya nao ni moritio guikaraga mari cemba na kwaga kuhanyukaga na guthara na indo riria mutino waumira kuona mutino ta uyu ni ungirahotire kugiririka. Geri Fotera, Inoro TV, Jetagwo William Wainaina. Tugithii na mbere ciiko cia andu kwiruta muoyo makiria anake rondu mwena thuri kuria sub county-ini riu cikuruhanitio na unyui mukiruku wa njohi iria yongererekete matura-ini macio na njira nene. Ni gitumi giki riu gicungireirie honge cia ugitiri unyitaniri na makanitha rondu mwena muingi gutabania woko na iria riu ihingurite matura matiganite wa dini ya mugoiri ukumithia ciiko ici. Victor Kenothia atinda thiini wa woko iyo. Hario mweri sub county-ini ya Kahuro gutiraga andu 5 mareyuraga na njira ya kwiruta muoyo muno arume. Ciiko ici irakuruhanio na unyui mukiruku wa njohi. Sababu hiyo pombe imeleta madhara kubwa sana kwa jamii. Ndio imeleta familia hazisimami. Imeleta mambo ya hata cases za suicide ni mingi sana. Hao wanaume wanakunywa pombe baadaye wanamalizia na kujinyonga. Ona dikarete ihinda rikunene muno. Recently ciumia ta igere thiru ndirare guthika anake teri. Kiumia kenge kiariho githiko nge wari ikanga haria stage na no nie ndathire guthikana na tirita rimwe na timere na timatatu. Unyui uyu wararutwo ni andu a ndurire ingi na nginya kuma nja wa bururi. You find that sababu hao wanaume wamekunywa pombe sana, unapata hata zile vibarua na wanafaa kuwa wanafanya huku kwa eneo zao zimechukuliwa na watu wa kutoka nje. Foreigners, there are so many watu wa kutoka nje. Ona cio kanitha ciaritie na mugambo umwe na kuria thirikari ya county kunyihia namba ya irabu. Kanitha tukira county no the senses ona koro mahuthira only the nie jugaga anything against common sense is an offense. Just use a common kurora biyo wona uria atiriri kirabu giki na giki na hatire kamukawa kangicemanio muno na njurie the county government matige kuheana marua maya ma njohi na njira nene ni tondu ona mangikorwo economy itu iguthondekwo ni njohi iragitungatira muingi ugite thina uyu urakiriria kuona virabu za pombe zimefunguliwa kila mahali. Hizo virabu zimepewa licenses, lakini sisi wote in the government, in the national government, polisi na kanisa tunasema hiyo pombe tunakataa. No ni ohe moko tondu angigikora mundu ukirimuhe license ri na ni mundu muhe marwari ndangihota kwika atia
ti tondu twina thina na county government. Marĩtie hĩndĩ ya woko ya gũkũmithia ciĩko ici matũra-inĩ ma Kĩria, Kamaguta na Ndutumi wa ndini ya Mũgoiri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩria, Kĩharũ, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Aya, na ango mothe ndire ndaigua rũgano rũrangenia rũngĩngenia ngano cio mothe nyingĩ nĩtwĩkĩrie na ndakena mũno tondũ rĩu nĩnguona kanya ga gũkunda maĩ mahiũ tondũ mũmera ũmũthĩ ũrahana mwaki kana gwakana ta mwaki ndũgathiĩ kũraihu. Ndacoka tũgĩcokereria thirikari kwendekithia arĩmi a iria marĩhagwo na ikĩro cia wagĩrĩru warĩo no tu aingĩ. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Alright, listen up. Koala Cake is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. His teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Okathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingĩgũteithia mĩeke-inĩ ya Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingĩ irendeka thoko-inĩ. Tũgũthiĩ tips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku, waragania na citekete muno Kenya. All in Sacco ethiete na mbere na guteithia makiri ma andu gukinyaniria iroto ciao. Guku ukenagira maciaro mega ma investment yaku, ona ukaheo ngombo na flexible rates, na makiria ukaheo motungata ma biashara ma gutuma ukinyanirie kioneki giaku. Kuingira All in Sacco ni uhuthu muno. Urabatara o kuihuria membership form na uheane kibande kana passport yaku, kana utuhurire thimu umuthi kuri 0748 1001. All in Sacco, together we prosper. Kwegera rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*271#. Nginya kwĩna thĩna. Sonam nĩ ũĩ we ũriganĩirwo na Raksham no nginya mbeharĩrie koguo arĩ mbicĩ Aya twacokereria ngwĩciria rĩu mbere na nĩ ngatho we
urathie na mbere na gutwandikira kwitukira njira citiganite. Arume guku bururi-ini maugite ati riu no mende maheagwo kanya ga kwiyaria na kwiturura mathina mao anigetha kuhurana na thina wa meciria gatagati-ini kao. Ihoya riri riukite riri ciiko cia arume kwiruta muoyo ciongererekete cikigiritanio riu na mathina ma meciria. Moigite o mari kuria tauni-ini ya Thika toria Moses Gigi aratariria. Makiaria hindi ya muthi wa gukungwira ugima mwega wa meciria kuri arume maugite maita maingi matiheagwo mahinda ma kwiyaria undu uria ucungagirira o gukorwo na thina wa meciria. Wikuo thina muingi na ira depend kuhando tuli arume tondu kaingi arume maundu maria mageragira ni matendagi gukira namo magakorwo nimo mathingiriria ringi gwika maundu moru na niyo na magakinya to an extent ya ringi mundu kwenda kwiruta muoyo. Nigukwenda gukoragwo na cikaro nyingi arume magetwo haria mari magoka mundu akeiturura tondu arume ni matendagi gukira na maundu mao no mahetwo opportunity ya handu mangihota kwiturura no mahota guteithika. Ritana rigikio kuri anyi muthu gutie mundu uramenya ni World Mental Health Awareness Day no yakinya ni horo wa iretu nimo mamenyaga hindi ya Valentine makamenya Women's Day makamenya ginya Girls Day out every week ni koragwo. We boys ni tukoretwo tutigitwo twithutha muno na nikini ndi haho go ndiroka gwika campaign na ngaruta gahura alarm. The current status is the boy child is shutting down. That is the current situation. Most families they are breaking up. Why are they breaking up? Because communication. People have decided not to communicate. They have decided to keep quiet and also hold on to things in their chest. That's why we are here today and say vijana na wanaume lazima wafunguke. Atumia na airetu makiurio kuheaga arume thayo micii-ini. We as women, we are supposed to stand out and be they are fighting, because they are the breadwinners, and then they come home and still fight. We as women, we should be safe spaces for our men to come home to, because home is supposed to be safe. They're not supposed to even fight when they are still at home. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nayo thogora ya iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene. Ngau nĩ thutha wa ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ kuga atĩ arĩmi marerĩhagwo kũringana na ikĩro cia wagĩrĩru wa iria rĩrĩa rĩratwarwo thoko. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe arauga atĩ arĩmi matũrĩte marĩhĩtwo na ũingĩ wa iria rĩrĩa maratwara thoko no rĩu marĩrĩhagwo kũringana na ũrĩa maramatĩte mahiũ mao, kuona atĩ indo ta thiagĩ thĩinĩ wa iria to nĩgetha kũruta kĩrimũ kĩingĩ. Theuri wa Mbogo ena riboti ĩno na njĩra ndaya. Ni hindi ya mshamanio wa o mwaka wa thothaite iria ya wakulima mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri. Minister wa urimi Mutahi Kagwe arutete ndumiriri ino akiuga thogora ya iria ni gucenjia kuona iria ririguragwo kuringana na ikiro cia wagiriru wario editi oige. Maneno umesikia ya quality milk, sio kusema ati yule alikuwa analipwa 50 shillings kwa quantity ishuke chini. Hapana, ni kusema ugiraheo aregi makeheo chiringi 50 kana 45 iri makiria ni ukuongererwo gukira hau ni etho haicio na bei yaku ithie na mbere na kuhaisha above the average. Kagwe akiuria arimi gutungata mahiu iria kuringana na uingi. Kenya is now the largest milk producing country in the whole of Africa. Afrika nzima at 5.4 billion liters. Sisi ndio tunatoa ile maziwa zaidi katika Afrika. Kama umeweka ng'ombe yako mzuri, umeitunza vizuri, umeipatia chakula mzuri, na sababu ya hiyo imeongezea quality ya maziwa in terms of fat content na protein content, inapatiwa pesa mingi. Mweneni wake muikariri giti wa bodi ya iria bururi-ini Jines Mugo akiuga kuringana na githomo kia iria kuri arimi mongerire uruti wa iria kuma lita 7.9 nginyagia lita 9.2 hari marita bilioni 7 nginyagia lita bilioni 14.2. Wakati president alichukua uongozi wa Kenya, tulikuwa
tuna export maziwa ya kuleta kama bilioni 4 peke yake, lakini sasa tumefikisha export ya maziwa 14.2 billion shillings. Na ni huyu mdozi atatuongoza kufa mifira iria iraheo arimi. Ugeta veterinary omwere akurehere mbegu egutuma gacaũ kamori kau gaku gagaciara kamori, mbegu ĩyo ũngĩgũra kuma private nĩ ciringi 7,000 gũthiĩ na igũrũ, wetia kuma kũrĩ thirikari ĩrĩ kuo sex semen ya ciringi 1,000. Weta mũrĩmi ũngĩenda gategwa kana kamo ng'ombe ambazo zishachaguliwa, unajua ya kwamba ukiweka hii mbegu iko na 90% chance that itakuwa ile ambao umechagua. Na tukimurika riboti ingine ati ngucanio iria cianakorwo kuo mugunda-ini wa Kihiũ Mwĩrĩ kuria Gatanga kaunti-ini ya Murang'a na gucungiriria njuragano miaka-ini ya 2014 no nitanyitwo gukinya muthia, na uu ni thutha wa minister wa migunda Alice Wahome kureheta ito mwena uyu, na ta uria mwandiki witu Joseph Wachira aratariria ni ati ministry ino ni yugite ati ni irerigirira gwa kahinda ka mieri 9 yukite ngucanio ciothe cingiumana na uheani wa taito ici ni cigukorwo citwithanitio. Minister wa migunda Alice Wahome ni utongoretie maabitha ministry-ini iyo kurehe taito guku Kihiũ Mwĩrĩ, na kuria gwacenjirio ritwa na gugituo Kenyatta Farm kuona uheani wa taito guku wanjiriirie ihinda ria thirikari hituku ya President Uhuru Kenyatta ona gutuika ndwarikiriire. Ile title deeds ambaye ni clear ni 3,600. Kwa hivyo nimebakisha tu kidogo hapo kama 600. Today niko na 700 titles that are ready to be issued. Na haina swali, hiyo yote nimeclear. The plan is by 90 days kila mtu awe ameridhi. Aha Wahome akiuria aikari a Kihiũ Mwĩrĩ kugia na uiguano gatagati ka aria mahetwo taito niguo kugiririria wanangiki wa indo. Nitukurora andu aria maikarite handu matari very sure na ni wakire, nitukurora maratathi maku meha thini wa mafu. Ona gukiri uguo na rimwe ria 40 hari eka ciothe 1,245 iria rauga ciahahamirwo undu uria minister Wahome etikaniritie naguo. Uguo ni nguria Wahome, andu acio magana macio mana matihinde mangĩaga mũgũnda nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa waĩkaigane maria vote. Na kwa sababu kuna wale wanasema waliuziwa, nitawasummon. I will summon them in my office and give them specific time within which to respond. And if they don't respond, I'm going to gazette. Nitacukire gathiriirio ni atongoria ngurani thirikari-ini aria megwikinyitie aha makihurira thirikari ndebe. Taito nini kama hii inaweza toka kwa one term? Ile tuwabe woe taito eno na tondu na inyo mugathura na ri oria tugekira ri na kiarehe maendeleo mau maki miaka 63 thirikari igoka ikahituka murenda itagwa Kenyatta no mukiuga Kenyatta Farm mukauga tutam na Kenyatta Farm na hario go CS hena mugunda wa phase 5 Ibanga ndiramenya meguko na nä njå megwäkä nä getha makubuate tondå nä moä nä wiguä makaya mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Kenyatta Farm Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tugicokereria wonjoria thoko-inĩ ya Kiserian kũrũgama, wonjoria magĩtetia gũikio ngono kwa aruna ao. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia.
Twacokereriana no tuthiete na mbere wega na mohoro maitu hwayaine wa umuthi. Tuthii na mbere ni ati wonjoria thoko-ini ya Kiserian kuria kaunti-ini ya Kajiado ni urugamite umuthi na ni thutha wa wonjoria kuhinga thoko ino na gutabania mururungano kuria matetetie kunyitwo kwa anake 13 na aria manyitirwo wa keri kiumia-ini giki ni maobitha a borithi kuma ceceni-ini ya borithi ya Githiria Wacuka wa Kiarie hena ndeto ino makiria. Mirango eno ya thoko ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado yatinda iri mihinge kionereria kia wonjoria kurugama na kuringana na wonjoria aria twaraniirie nao makinyaniirie itua riri kurumirira kunyitwo kwa anake 13 aria ni arunao thoko-ini eno muthi wa keri kiumia-ini giki. Kwari muthenya wa Jumaine tariu nio na kodi uyu watho mundu anyitwo ri agirire ni mathaa 24 akorwo arugamitio mbawe-ini anake o makinyitwo Jumaine na anake matire matoro igoti-ini kwirwo mahitia mao. Umuthi ni Thursday. Si leo ni Thursday ama ni Friday? Leo ni Friday. Vijana wametolewa kwa mikokoteni wanauza viazi. Wengine wanauza mboga. Unakuja unatolewa kwa kazi yako. Hiyo ni haki kweli? Anake aya makinyirio igoti-ini umuthi na mathitangirwo mahitia ma kunyitikana na indo ta tuhio cabi gatagati-ini kaingi iria irekuirwo gutabania wiki nae ndeto iria onjoria aya mareganite nayo. Ciana icio ciendagia haha na ndina miaka irorete twendetie na ciana icio na ni ndi ndona maiyite mundu ukanau na ni turaigua uru muno tucagurite thirikari ati gwacoka mwana akiruta wira-ini hari arendia ni uru muno na twina marakara maingi muno turi aciari tari mwana toyo mwana toyo okiraga rucini akoya waru agekira haria mugogoteni-ini akendia gitumi kia mwana ocierirwo ni iya ni kiri kira ithu tungiahoya thirikari ni anake aithu tunyiteirwo haha thoko-ini matare na mahitia marekererio tondu turutite nao makiria ma miaka 10 wira toko ni anake orure ona ndingimendageria waru tondu mwendia wa waru na turutite nao wira magathi makindihaga ona thaa iria meko thiini ri no turaigua turakarite muno. Na thutha wa cira wao guthikiririo o mundu arekererio na mbeca baribari ya ciringi 50,000 kana bodi ya ciringi 1,000 ni cia maigirira. Tumekuwa tukiomba tupatio security hatupatiwi, watu wanaibia usiku, lakini vijana wenye wanajifanyia kazi yao wanakuja wanashikwa. Ona korwo ni kuraio ciana ici itiaga ciana ici irerwo ati ciume na kasburi ya 50,000 maigirwo mabanga gwete maiana na mabanga tukiaria mai thirikari irigirira ciana igenyo ni undu wake na mundu aruta wira-ini wake tukiaria ma gukinyiria riu anake aya mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kiserian guku cira wao kirariririo tariki 26 mweri-ini ukite wa Mugwanja. Wedi munene wa onjoria aya na aya marekererio niguo mahote gutwarithia na mbere mihango yao ya oro muthenya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti ya Kajiado Getika Wacuka wa Kiarie. Tukima Kajiado tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuria family imwe kuma itura-ini ria Imperial guku ni mwena wa Mzee wa Nyama kaunti-ini ya Naikuru ikoretwo na wagagu ciumia igiri riu na one thutha wa mwana wao wa kairetu wa miaka 4 kura na njira iri na kiriga. Mary Njeri ihorire tariki 11 mweri uyu wa gatatu na nä rä rä a mathakaga na ciana iria ingä kå rå mä rä ra å horo å yå ekwärwo erä rä u nä maikä tio ngono na å ici wa mwana å yå na å ngä å mwe no arathiä na mbere gwethanwo nake. Robert Wamaina na riboti ä no. Mucini uyu kwa Anthony Ng'ang'a Mwicigi itura-ini ria Imperial Mzee wa Nyama nikuo kiehana maithori makirite ungiuga ni ndawe hana ati no mwirira ni akuhuhereria kieha giki ari kurumirira kuiyo kwa mwana wao wa miaka 4 Mary Njeri wa kirathi gia PP1 mwikwirwo munene ari Evan Saisi uria uthiete riuriro mwana akorire tariki 11 mweri uyu na kuma ndio tutire twamwona no mutumia uria wa muthuri uria wari maha niwe wathire nake. Riu ni wiki igiri tutitwo na mwana ni twatwarire nginya suspect aria tweciragiria tondu hena mutumia monekanire haha haitu mwana magekuga mwana witagwo Njeri kana kauga itu
na monekanire magikuua kana kau mena muthuri ungi witagwo Evans. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ maabitha borithi gũkũ Naikuru na arĩa marũmanĩrĩire na mwĩkũĩrwo ũyũ nginyagia gĩcagi-inĩ gĩa Kware mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa borithi mahithũkirie thimũ ĩrĩa yarĩ na ndũmĩrĩri yandĩkĩirwo aciari a mwana ũyũ. Mwĩkũĩrwo ũyũ agĩtia mbeca nĩguo acokie mwana. The matter was handed over to the Anti-Human Trafficking and Child Protection Unit. So far, an arrest of 2 suspects has been done. They have been presented before court, and we asked for an extension of custody where the suspects are supposed to appear before court on 30th June. Tracking ikionia ginya kuria ri through the DCI magithie ginya kuu aikaraga kana kuria riu ahetwo kanyumba. Riu riria thigari mathire kuingira gate-ini makorire riria Evans araruga rugiri akiruga the next plot na akiura. Amekaa huku for 3 months na alikuwa mtu mpole, ukipita hapo anakusalimia. Alikuwa na befriend watoto Njeri, kuna huyu neighbor anaitwa Wamboi, alikuwa friend na watoto, anaitwa Evans Saisi, ametoka Vihiga County. Hamwe na arĩa marĩ thero-inĩ nĩ atumia erĩ arĩa nĩ hamwe na mũtumia wa mwĩkũĩrwo mũnene wa ũici wa mwana ũyũ, ũndũ ũmwe na mũtumia ũngĩ ũrĩa wahũthĩkire gũkua Njeri na Ng'ong'o, na ũrĩa thutha wa kũhithũkĩrwo nake akorirwo na ndawa ya kũhuhĩrĩria ĩrĩa ĩrekũĩrwo kũhũthĩka nĩguo mwana ũcio akome mbere ya etharĩtwo nake. Nginya thimũ, tondũ nginya thimũ nĩ manyitire thimũ ya mũthuri ũrĩa nyatigĩte charge-inĩ, makinyita thimũ yake. Hena raini yani textete akĩnjũria kana nĩ ngwenda mwana wakwa. Niĩ ndiacokirie kĩũria kĩu, agĩtext mũtumia wakwa akĩmwĩra mwana waku nĩ ararĩra mũno na angĩkorwo nĩ ũkwenda biashara ũnjĩre. Mama ako ndani, wakati tulimshika alikuwa na dawa ile ya kupulizia mtoto ndiye alale, na before atupe hiyo bag alikuwa amestrain kabisa, alikuwa amekataa kuitoa. So nimekuwa hali ngumu kwetu. Muthekenda 10 nĩ rĩtana rĩa family ĩno kũrĩ mwĩkũĩrwo mũnene no rĩo kũmacokeria mwana wao na arĩ ngoro na meciria mao mahorere. Evans we mũthuri tani na no ko nawe na ciana na no ko wekaga ũguo nĩguo wethere ciana ciaku, no rĩu ũmenye mwana ndarĩ na mahĩtia na ithuĩ nĩ ithuĩ ũratesa. Angĩkorwo wĩna mwana ũcio kana nĩ ũĩ kũrĩa mwana arĩ, tũcokerie mwana. Nimekuwa hali ngumu kwetu, nimekuwa na huzuni sana, tujue mtoto mahali aliko. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũgĩcokereria ikereka rĩa kwĩharĩria mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya volleyball gũthiĩ na mbere gĩcũa-inĩ. 30,000. Once in withdraw ni lipi? Refa amesimamisha, amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari, refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madenge tumaderek from bank na pesa link. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe, mchuzi mix. Pika kama wewe, mchuzi mix. Thira Royco Mchuzi Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Niĩ njĩtagwo Pragia. Niĩ njĩtagwo Abuhi na nĩtũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta family. Hihi we no wende handũ ũngĩgũra na wake? Fahari Homes ni marakwĩrĩria Brotika Marcus Corner na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wambĩrĩrie gwaka. Nĩgũkũrĩte kwĩna maĩ na thitima. Na kuo Kithioko few minutes umĩte Thika Garissa Highway, dakika nyinyi umĩte Thika Town. 50 by 100
title deeds tayari. Oka wavishine shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room T7. Vibone 0704 000 111. From only 30,000 Kenyan shillings for 3 nights via SGR, this is your chance to just go. It is the kind of trip where you actually make time for your partner, for your friends, or even just for yourself. Wake up, take a walk by the ocean, spend the day however you want, then just ease into the evening. No pressure, no rush, just a proper break. Call 0703 254 25. Kwegera kifareta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811 *380#. Horera muthe tukonie ngorothina ndona ndora twaire scholarship maroka gucera maroka ri thutha kindu mieri iri magukorwo magikinya Nejoi King'ori hena undu abangite niki arehire baba murangiri no ndikurekeke baba uru kugoreire kwa fantasy ai atia Na hinda rĩaku mwendi wa mathako reke tũgũcanjamũre. Kirabu gĩa Chema thĩinĩ wa muthako wa volleyball rĩu nĩ kĩrĩ igũrũ na kũgũrũ kũmwe thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-final thĩinĩ wa ngucanio cia volleyball cia kweherania na ũũ nĩ thutha wa kwambura Trail Blazers ũmũthĩ na seti 3 gwa kĩbũgũ. Ũmũthĩ ngucanio cigĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa KPA Makande Gymnasium na ningĩ ũhotani ũyũ uma wa point 25 kwa 22 seti ya mbere seti ya kerĩ 25 gwa 17 na ya gatatũ 25 gwa 19. Timu ici cigacemania mũthenya wa rũciũ thaa 6 kĩharo-inĩ oro gĩkĩ. Mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ KDF magũthire Equity na seti 3 gwa kĩbũgũ. Mwena wa airĩtu ateteria gĩkombe gĩkĩ kĩa ligi Kenya Pipeline manorire nao Nairobi Prisons na seti 3 gwa kĩbũgũ. Ngucanio ici cigĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa Aga Khan nĩguo kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa semis no nginya timu cihotane ngucanio igĩrĩ. Ngatho na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno chairman wa cira wa kĩago wa KCE nĩ ũndũ wa kwĩrorera ceceni ya Inooro TV Cikohwa Roasters onayo uma hau. Tito Waitito Muthe nĩ ũkwĩroragĩra na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Karanja kuma kũrĩa Kahawa Sukari, Sharon Kigo kuma kũrĩa Mũruka Kandara. Inooro nĩ rĩo mũkwĩroragĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no njĩtĩkĩria nginyie hau tũcemanie thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma Inooro thaa 3 na weekend ĩno tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Nĩ marahotanire, thirikari ĩrauga nĩ ĩrahotanire tondũ kũrarĩ na thayũ. Anake nao makauga nĩ marahotanire tondũ nĩyo mĩrũrũngano ĩrĩa matanaumĩra na matanoragwo. Ahũri a biacara makauga nĩ marateire. Tũgũkorwo tũkĩũria ciũria icio ciothe, kwoguo wĩtĩkĩre kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inooro thaa 3. Kwa ndagĩka ĩno kenaga tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Njoki Icege. Mucamanio rũu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia. Mũtũmega irio ta tũteithie nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa nĩ iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake.
ki nguru ciako no kwenjeira ijana niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Jehova Ngai mũrũĩrĩri ũrĩa rwagĩrĩra andũ ake arokurũĩrĩra arokurũgamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jumamothi ĩno rũcinĩ ũndũ wa hinya ũgakorwo TV-inĩ yaku. We mĩgambo yakwanyu yaninirwo, mũgambo wakwanyu waninirwo na mwari andũ marĩ na hinya. Jehova Ngai nĩ aramũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nyitanĩra na Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu wambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ agĩkũrehera kiugo gĩa gũkwarahũra kĩroho. Mutumia wa nitia mwariku riu umenye we riu mwiri ni araturwo ni nda mama tia gwika uguo wekira Tomothe ndire na uru ni ngukite gukuhe uhoro wa bata. Uhoro wa bata uriku ta ni thuri wa gutuma ta kwa ndukandehere ngoma icio ciaku guku ringi. Shesheni ya Inoro TV. Wendo menya atĩ nĩ ndakũrekera nĩ ũndũ wa kũndidia thitĩnji itarĩ mũndũ wa kũnjoya. Weru wa muhera atia shosho nie ndinanyita maũndũ macio. Nĩ njũĩ niĩ ndĩ shosho wanyu na nĩ ndĩ gĩtĩo. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ndauga uge ndũnanyita? Ndaria maũndũ ũrĩa mahana. Nĩ ndakena nĩ kuona andũ aingĩ nĩ makoragwo matwĩtigĩrĩte na njĩra nene, na nĩ ndarĩkia kũhũra mũhũri. Inyuĩ nĩ mũkoragwo mũhete gĩtĩo na njĩra nene, no ũndũ ũrĩa ngwenda mũmenye, guoya nĩ iherithia. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ andũ gũkorwo mena wendo. We nĩ weyonera rĩu maũndũ marĩa mothe ũkũnjĩraga mamwĩgie ona ndamũrora ndĩrona tarĩ mũru makĩria. Eterera wone. Nĩkĩ inyuĩ kirai we rĩu nĩkĩ ũratindwo mũgegeire? Tata we gĩithĩka. Oi karĩkĩ mũtumia waku nĩ orire ona nĩ ekire wega mũno, ndarĩ na mĩtugo mĩega, no ũrĩa wa mbere nĩ arĩ mwega. Tathikĩrĩria, mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga mũndũ ahikanagia rita rĩmwe, na rĩu no nginya tũkarũgamia kĩhiko ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka kwaritũha. Mũtumia wa mbere nĩ wa bata mũno, tũbatiĩ kũũmĩrĩria, Ngai agatũtongoria. Ũraria ũhoro wa ma, andũ nĩ mekaga mahĩtia nĩ ũndũ wa wendo. Manie gucĩtio matũ, ona korwo nĩ nyamũ ya gĩthaka ndĩngĩgucia mũndũ ũguo. Nĩ agwĩka wega mũno nĩgetha wambie gũikara haraihu nake. Nĩguo aca karĩkĩ nitiamu we rĩu woka kũhoya irathimo ta cindano ĩtarĩ na uthi. Ũmenye nĩ hĩndĩ ũrahikanirie na ndingĩkũhe irathimo ciakwa wĩika. Ta njĩra, kaĩ mũtumia waku arĩ kũ?
Githe ndirakuria. Mutumia waku ari naku. Kareke kiuru Vedika. Muiretu uria uhikite gwaku we akoragwo ari tuhutawe na githe ndekwagirirwo ni kunjeterera nigetha nyite ogeni nikio rathiururukia maitho guo no wi murango-ini. Kareke kiuru Vedika. Muiretu uria uhikite guku gwaku we riu ni tuhutawe ekwagirirwo ni gukorwo guku nigetha anyite ogeni we riu no maitho ragagia niki ki murango-ini. Jera munene nie ni hindi ndirauma guku he ndagika nini nginye. Niuna ngwiciragia muiretu uyu ni mutumia wa Nitiam kumbe ni ndereba. Ni mwacemania nake? Mahitia maku mothe umenye niwe weheretie. Niwe undeithitie kuma thiteji ngakinya guku. Niuna ndikumenyaga njira ya guku ina. Ucio ti thina cucu no uria nikiagira guku. Nduramenya muthio uria ngutwaraga kwa muru wa nyina agutigite bagi tukutuku-ini nie niyo ndamurehera. Bagi yakwa. Wetiga gwithumbura ndi haha nigukurehera. We riu ikara thi. Yamu yakurehe bagi. Ikara thi. Aumana bata uriku wa kuingira nyumba. Kiria giatuma nyingire niguo cucu wanyu ndageciria ati ndi muici te ndirenda kuiya bagi yake. Ona angikorwo no ecirie uguo njira uyu ni undu munene. Uyu ni undu munene Mr. Dalmia tondu nie ni ndoraga gitio giakwa akorwo wina thina ni tondu wakwa guka guku. Please hindi iyo ingi we ugakinya thiteji tene kana nie njiragire andu othe njira kanda ya kuradi. Bagi ino ina nginya machine yake ya BP na tinie ndahingura yuma hingo kunyororo koguo ndona. Umenye kairetu gaka ni kega muno. Umenye ni ona ndakera kahike na ihenya muno. Tondu mitugire kari nayo ni ya gwaka mucie wega. Gagaturia thoni yakona gikeno kingi muno. We ni uramenya undu umwe Vedika? Ke angikorwo riu we no witikire hingurira mutumia ucio wa Nitiam handu hau umuhingiire na kuburi na ringi muone rita rimwe. Ona ni no nyende kuona munyaka ucio. Kai mutumia wa Nitiam ariku? Riu umenye we riu mwiri ni araturwo ni nda. Mama tia gwika uguo wekira. Nike muranga moira hau kai mutangiaria muigwike. Riu cucu ni uramenya riu ithuĩ nĩ twagĩire ngarari tũkĩhĩngĩcana na kĩamba gũcoka kwao mũciĩ.
na riu no wigwatire rwimbo rwa ni kwanira ndakwaniriire rutwike rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya star 812 star 789 hash ririkana Inoro nikuo mucie wa aini othe. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. ndakwĩra ũtige kũmaka nĩ gũthondeka maũndũ kana hũrĩre wa mũgũnda. Kĩbro, ndagũthaitha ndeithia tu. Nyitete itana mokwanjo Bosco manyanga na kondi Wakarindi. Ai. Tuhiũhie tũthiĩ tũkanjie show. Mũgithi. Kwendana na ngiri ya kanyama. Eke tũigue kana ndarama icio nĩ ciraruta wĩra. nĩ mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8:30 cia ũtukũ. Njĩtagwo Wakarĩndĩ wa Deithi. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msaprin. Na tũrĩ kũrehagĩra aini ngũthi ngũthi. Ngeririkana mwanake mĩaka ĩtatũ mĩthiru nĩguo tũmenyanĩire handũ ndainaga. Ũngĩkabatara no ngoka nĩngambateire ma. Usifanye nini? Usikose. Saviki savaria Chatri Prasad, hĩndĩ ciothe niĩ ndageria gũthiĩ kũraihu na Mr. Dalmia na njikare haraihu na bamĩrĩ yao kũgĩaga na kĩũndũ gĩa kũnjokia. Nĩkĩ kĩũru rĩu kaĩ mũtũrĩre ũnyendagĩra maũndũ marĩkũ? Nĩkĩ ona ndabanga maũndũ makinyaga handũ makabangũka. Mami, ndĩ hakuhĩ gũkinya. Thuiti na matunda niĩ nĩ ngũrehe. Atĩ nĩ athire kwao. Taigua mathĩna. Niĩ ngwenda ũmenye atĩ ngarari itingĩcokia mũtumia kwao. No kwĩna ũhiki kana magongona nĩguo mathiaga kwao mena rũtha rwa thoni. Litia mwamba ũriganĩrwo nĩ nyina wa mũtumia waku. Rĩu ona mami wanyu ndaririe. Rĩu ũrenda kuga ciario ngarari na agĩtuĩka atĩ nĩyo mĩrigo yake na umagara. Niĩ rĩu ndĩna ma hena ũndũ ũngĩ. Igongona rĩakwa nĩ rĩa kũnyitithanio. Atĩ kũnyitithanio. Umenye rĩu turarĩ tũkwĩre no nĩ thutha waku kuma gũkũ. Ndĩrageria kuga thutha waku gũkinya gũkũ. No ningĩ ũmenye tũtionete ihinda, maũndũ marahanĩka na ihenya na kũnyitithanio ona nĩ ũmũthĩ. We rĩu ndũkaigue ũru. Niĩ nĩ ndarega Vendika. Rĩu niĩ ndingĩaga kũigua ũru.
no niĩ ndĩrehoka atĩ rita rĩrĩ akiri ciaku nĩ ũcihũthĩrĩte wega. Ũrĩa ũrahikĩte wa mbere aronekire na mathĩna kwoguo araumagara. Niĩ rĩu ndĩrehoka ũcio nake ũrahika maũndũ make nĩ mũtuĩrĩtie mũkahota kũmũmenya wega. Nĩmuonete family. Nĩkĩ mũrakire inyuothe rĩu mũtiraria? Wanyina mũritu ũrĩa mena Raksham etagwo Sonam, na rĩu menye nĩ mwarĩ wa nyina na Savi ũrĩa nĩ mũtumia wa Nitiam. Maũndũ mangĩ nĩ ta kĩroto atĩ nĩkĩĩ wauga mũrũ wa maitũ mũirĩtu wa mbere nĩambĩte gũcoka kwao gũcoke gũtuĩke atĩ mwarĩ wa nyina ekuma kũu noke gũkũ. Wow, Vedika magegania wewe wa mbere gũkorwo thakĩirwo hakiri na handũ wone kwĩna thĩna onawe ũgethakĩra airĩtu erĩ nyina ũmwe mahike kũndũ kũmwe. Sha gũkũ kaĩ mũtahoyaga Ngai nĩ maũndũ marĩkũ? Shosho oi wanyina kariki inyuĩ rora ibagi-inĩ yake kana nĩ harĩ ndawa ndũthiĩ rore Ĩreke kana ihenya. Krediha rehe maĩ. Werora na njĩra njega. Baba nĩ ndarora bagi na hatirĩ ndawa. Bagi-inĩ hena macini ya BP na ti niĩ ndahingũra. Bagi ndiuma hinge nyororo kwoguo ndona. Rĩu gũtingĩthiĩ ũguo. Ũhoro wa ndũgũ ĩyo tigana nayo. Ũhiki ũcio ndũngĩkwo. Nĩndarĩkia. Ona mohara matu ũhiki ũcio ndũgwĩkwo. Saviti Savaria Pragia Anupama nĩkĩ nyuma ofisi-inĩ ya Fahari Homes na nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩhĩra buroti ĩrĩa ndĩrakwĩraga ya Joska Guruni kũrĩa mena buroti njerũ na already nĩ ciambĩtie kũgũrwo na no ndagĩka nini kuma rami-inĩ ĩno taito ĩna rĩtwa rĩakwa. Wow, Anupama ata wauga nĩkũ? Joska Guruni Kagundo Road marendia ciringi 390 na no ũrĩhe ciringi 100 wambĩrĩrie gwaka icio ingĩ ũrĩhagio kahora kahora. Taito ciĩrĩndĩ mahena thitima ciĩkuo. Site visit ni o muthenya na ukienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis 3rd floor room T7 kana uhure thimu namba 0704 000 111. Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku waragania na kũgacĩrithia andũ kĩmbeca nĩ makũrĩte magatuĩka sako ĩmwe ya iria citĩkĩte mũno Kenya. All in Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku njĩra ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All in Sacco nĩ ũhũthũ mũno, ũrabatara o kũihũria membership form na ũheane kĩbandĩ kana passport yaku kana utuhurire thimu umuthi kuri 0748 031 001. All in Sacco, together we prosper. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success.
ground tunajua vizuri buri kwangi east sakate jupak ndo thindo come to beef 1960 kinya kwina thina Sonam ni owe we origanirwo na Raksham no nginya beharirie kogwa ri bise muno ndwagirirwo ni kumaka Nadain kone tena we tena we mara moja Nadain kushike tena we tena weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Turakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Saviti Savaria Weta njira Vedika. Rĩu mwana wa maitũ ahana atĩa? We nĩ amba gũkoma. Nguona niĩ ndiragirwo nĩ gwĩtĩkĩra oke gũkũ. Ona thutha wa mĩaka mĩingĩ ndacenjetie. Nĩkĩ ũroiga baba? Nĩ mwarĩ wa nyũkwa mũnini. Ona korwo nĩ mwana wa maitũ ti kuuga atĩ we nĩ agĩrĩirwo kwaria na njĩra njũru. Na ũgũthiaga na mbere na kũmũthikĩrĩria. Na ndũ no akiuga ona kĩmwe. Arĩ koguo tũrũ nĩ aramenya atĩ hena thiri nene mũno akoragwo oĩ. Baba, reke ĩkorwo ĩ thiri. Nĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũmenya maũndũ macio. Ũmenye gũthikĩrĩria ũrĩa tata ekũnjĩra. Na rĩu ũmenye maũndũ maya mothe mena ũritũ mũnene. Koguo nĩkĩ mũrauga? Gũtirĩ. Rĩu tũkwaragia ũhoro wa tata. Nĩguo. Nĩkĩo gĩgũtũmaga ũtinde ũthikĩrĩirie maũndũ macio cũcũ akugaga. Ũndũ wa mbere wambire kũngiria ndikauge ũndũ. Ningĩ mũtaarĩirie na njĩra njega. Ndĩmwarĩrie na gĩtĩo itagũkĩra mĩhaka. Ndĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũbati kwarĩria mami ũguo. Ona angĩkorwo nĩ mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra. Itiam. Ũcio nĩ cũcũ wanyu. Etĩkĩtie maũndũ ma tene. No nĩ atwendete na njĩra nene. Wĩna ma. Na nĩkĩ nĩitanona wendo wake. Niĩ ndiramenya nĩ kuma rĩ ambĩrĩirie gũtuĩka wa bata bamĩrĩ-inĩ ĩno. Okĩte thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno. No rĩu nĩambĩtie gũtũtuĩra matua. Nĩarũgamia ũhoro wa Raksham na no tũramuonia nĩ wa bata mũno. Nĩkĩ? Mũriũ nĩ araicia thakame. Gukomenye kũhaicia thakame nĩ mũrimũ. Angĩona ndagĩtarĩ mwega nĩ agũthondekwo. No ũmenye kĩu no gĩtũmi. Ena maũndũ make. No mũtikamake. Tondũ niĩ nĩrĩe ngwaria nake. We nĩkĩ ũreka? Ndaraigua wega. We to nginya ũkaingagĩrĩra maũndũ mothe. Wĩ haha na baba. Tũkũrora maũndũ macio. Rĩu niĩ ndaiga ndikwenda ngarari Tiam. Atigĩtie thikũ 10 nĩgetha athiĩ. Na harĩ thikũ icio ndikwenda mathĩna. Ngwenda tũikare na thayũ. Angĩkorwo ndekwenda Raksham makorwo makĩnyitithania na Sonam. Gũtigũthiĩ ũguo. We nĩ wanyita. We tiga kũritũhia maũndũ maya. We tigana na niĩ. Rĩu nĩ woka. We nĩkĩ tamba ũtige hanini. Reke, eterera. Reke, mũico-inĩ we nĩ woka. Nĩngwetereire ihinda inene. Igongona rĩatigia mathaa merĩ na nĩ hĩndĩ ũroka. Onu please. Ndirĩ na mudi wa itherũ. Korwo nĩ ũkwendaga matunda, nĩ ũngĩthire kũgũra. Aya, Savi. Ũmenye nĩ ndaigua ũru. Ũkaria ũguo. Wagĩrĩirwo kũnjarĩria ũru. Ũmenye rĩu ikabu ici ciothe. Nĩ niĩ ndathondeka. Nĩ ũramenya Manabu arutĩte wĩra mũno. Nawe rĩu nĩ kũmũnegenia. Thengiũ mũno Mr. Monu. Nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Nĩ wakena. Nĩ ũguo mami. We, Savi.
Savi gakegu. Taigua. Yuraigua. Ngwenda umenye ati matunda maya mothe watinda ukigura we wateanga mbeca ciaku. Niki? Tondu makai maku matunihite kuri ipo ici. Tukwagirirwo twohe makai maku hamwe na ipos. Nitiamu agie na aja. Ndariama. We nĩwanyita. Anga ndũnanyita. Taigua, ndĩraiga tũgucie makai maku. Tũcoke tũmohete matunda. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ we rĩu ũrakarĩtio nĩ Nitiamu Ndarumia. We rĩu ũramenya atĩa atĩ ndakarĩte nĩ tondũ wake? Tondu mundi waku gũtirĩ ũhotaga kũũthũkia take. Karĩ kĩ? Shosho wao nĩoka. Oh. Nĩndĩharĩirie. Ukai, nĩ hinda rĩa ga selfie. Mũtiokange na ihenya. Mami, mama na Ananya, ukai na ihenya. Saviki savari aire. Saviki savari aire. Wao ndoa hii kitu inanitafua. Yatiga wega kana ume. Gaka ndingetiga nituthie ngamuonia wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikaria ingi guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 00009. Mucemanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia Mutumega irio tatu teithia niki? Turi anogu ng'ombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na ukwe faita mwega we ta murimi. Na no tukwendagiria mutu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Sirimi Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Jumamothi na tariki 27 wetandatũ mwaka ũyũ. Harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Na nĩngwenda wĩthomere Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Johana. Wĩigue Ngai ndaugĩte thĩ ĩno nĩĩgathira. Augĩte ũhoro wa gũcenjania maigũrũ na akauga thĩ nĩĩgakũnjwo na igũrũ ikũnjwo. Thĩ ĩrĩkũ? Nĩ thĩ ĩrĩa mũndũ ethondekeire. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwake arĩ kwa mwonokia Jesu Kristo. Kwendana na thĩ nĩ gũthũrana na thoguo Ngai. Na gũthũrana na thoguo nĩ kwendana na thĩ. Nĩ Jumamothi ya tariki 27 wetandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tafaraini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo Twitikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru. Nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Tũrathimwo nĩ muthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ.
ceceni ya Inoro TV. Kai utana mwira turathie nawe haki tina uru no ndingihota gugukua kundu guothe. Unyawira urenda thie ku kireke nyambe thie ndimuhoe rutha etikira ni ngugwita sawa. Wewe ndaigua wa gwita supermarket. Dina supermarket mwena wa Loitoktok. Ona ni kujikaraga. Investors Awendo Heights have pulled out. Yana mushene ucio. Musene. Ti Musene. Wa muguda ni watumirwo kiatwire. Can you imagine tukiurwo na investors afata ugu? Hey, brother. Unakora ngiguria tu cabaci tutu uria twina cama. Nuna gufundithia kuruga cabaci ici. Na kahiu ni yake. Oraire atia. We! Niĩ ndirĩ ndakoma wĩra ũguo. Especially tata ici ati ndirabatara gwiciria kana wi muoyo kana wi ku nie ndaire wega man aratia to tugicemania na tukinywa gacai ndatigia ungi hau thaburia-ini ndwajikirira
Yomote. He kitu kingĩ mũrenda madam? Acha tu sawa. Okay. Karibuni. Thank you. Muthoni. Ndakwĩra utige kũmaka. Nĩ gũthondeka maũndũ. Kana hũrĩre wa mũgũnda. Acha ndũkagerie. Ndakwĩra ndĩrathondeka maũndũ. Imam. Oro arushini. Muthoni, tũthiĩ wĩra. Mwagiria tuikarĩte kĩruru gĩakwa gũtirĩ handũ hothe ndĩrathiĩ tarathiĩ kinya ngithiĩ kĩoro magũrũ-inĩ makwa mũthee nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku ũrenda thuri wa gũka gũkũhuria rĩa kerĩ. Aca no mathenge thikũ ici ndarora thimũ ciakwa kuma rĩrĩa ndĩrorĩte ona ndamũhũrĩra namba ciake ciothe ndarĩa we. Horera mũthee ndũkonie ngoro thĩna ndona andũ arĩa twahire scholarship nĩ maroka gũcera. Maroka rĩ? Thutha wa kĩndũ mĩeri ĩrĩ magũkorwo magĩkinya. In fact makinya no gakorwo wa mbere kũmenya. Nĩngakena mũno nĩngakena njagĩra mũri wakwa nĩngakena mũka nĩngakena mũno nĩũkamenyithia nĩngakena mũno. Enyagatune mbomokanĩra. That girls trip you keep talking about. Yeah, this is it. 3 nights in Diani from 37,000 Kenyan shillings via SGR. And low season is actually the best time to go. Walking barefoot, taking photos, laughing, those small moments that just happen. Spend the day how you want. By the pool, at the beach, just enjoying the space and each other. It's not even about doing too much. It's the kind of memories you carry with you. Let's make it out of the group chat this time. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Leo ni Friday hatujamuona, hajampeleka kotini yoyote, hajampeleka police station yoyote. Niko na jumla wani ndugu yangu. Bila huyo hatuelewani. Mũndũ ũmwe kũrathwo na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia ũnyitani mĩgwate Huruma. Tondũ arahũrirwo na aratiritwo ta mũndũ ũtarĩ na wathe na nĩ mũndũ moĩ no nĩ marauga atĩ nĩ endaga ngumo mena nĩ kuona mũndũ maratagetete kuma rũcinĩ nĩ mũndũ maratindĩte makĩrũmĩrĩra maramũ identify tene mũno. Borithi kũmũrĩkwo nĩ kwaga kĩharĩro makĩnyita arĩa mararũrũngana. Twakorwo nĩ mawĩra-inĩ tũtinahota kũingĩra mawĩra-inĩ. Mũgakora indo cianyu nĩ ibuthire na tũgakorwo ona bado no tũrahũta tondũ ũkaga gũkũ gwetha gĩa kũrĩa o mũthenya. Onjoria gũkaya nĩ hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mĩrũrũngano. Na ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo gwakĩrĩria nyingĩ cikĩgiritanio na thĩna wa meciria.
kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi no hote kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwakwa mũnyamarũri rũtuĩke skiza thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811*496# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kaĩ mũtumia wanitia mwarĩkũ rĩu ũmenye we rĩu mwĩrĩ nĩ araturwo nĩ nda mama tiga gwĩka ũguo wekira ndirĩ na ũru niĩ ngũkĩte gũkũhe ũhoro wa bata. Ũhoro wa bata ũrĩkũ? Kana nĩ thĩũri wa gũtũma ndakwenda ndũkandehere ngoma icio ciaku gũkũ rĩngĩ. Fantas. Kayeko haki. Na kinya thimu ciakwa ndaranjoera. Tiga gwitwa atĩ nĩ ũramũmakĩra. Ithe ndũramũtiganirie ira. Fantas. Ingĩrekire atĩa? Mũirĩtu ũcio ndĩrathire kũhoya ũraro ndai na nyũmba nene ya gũtwa accommodate tũrĩ ithuerĩ. Mũrĩ nĩ mũtingĩiganĩra gwake. No ndwaga excuse tũtũmi twa wana. Wewe wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũndũ. Yo. Ngai haki. Kũhana atĩa? Nĩkĩ kĩũru? Kũhana atĩa haki? Ũraire kũ? Wewe wacha. Mũthigani Judas, stop. Haki, sorry mũno. Bro, mani ndĩrakwĩra ndetharie na ũndũ wa kĩng'ori no ndũkareke mũndũ ona wamenye ndĩ muoyo. Ndirakũnyita kai we ũbangĩte atĩa? Wa mbere ndĩenda njoe baba ndĩmũtware handũ hena ũgitĩri. Nĩ ndĩraugire nginya na mũrangĩri maramũreheire bodyguard hau. Nĩ njũĩ kĩng'ori hena ũndũ abangĩte nĩkĩo arehire baba mũrangĩri no ndikũrekeke baba ũru. Nĩndũĩ baba nginya ndarĩ na hinya. Kĩbro ndagũthaitha ndeithia tu. Kĩng'ori arĩkĩire nĩ gũtũma mbeca cia gũthiĩ shopping na ndarĩ aratũma nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩguo mũthigari ũrarete na gĩthĩi nda. Njakaga mũno. Aya, ona gathimũ gaku. Ona gathimũ mũthee. Ona nĩguo ngwetereire. Nĩndakena. Atĩrĩrĩ, kengacari kaja mũndĩikienda. Ĩni, tũkwaranĩria. Twarithia mũthee. Na ũramũhe nũi? Ĩni. No ndĩamũhe ũndũ ũrĩa twarĩkanĩire. Wĩra kĩhinyũ. Niki
eko mutire muranyita njata matire na murathime thikiriria na uthikiririe wega biu okorwo ndugukorwo muonete ndukae kuhurira thimu ingi ndakwira ndukae kuhurira thimu ingi nuraigua Wakarindi. Ai. Toyo hiyo tukaje so. Mogithi. Kwenda na ngiri ya kanyama. Eke kuigwe kana ndarama icio ni ciraruta wira. Nemo Givi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8:30 cia tuko gitago wa Karede wa Deithi na nije tago DJ Mark George Msapre na turi kurehagira aini gothiko yeririkana mwanake miaka 3 mithiru nigo tumenyanire handu ndainaga ungikabatara nongoka ningambateire usifanye nini usikose look up to me ground tunajua vizuri buri kwangi east saka stage back ndo dindo come to beef 1960 kinya kwena thina sonam ni owe we origanirwo na Raksham no nginya beharirie kogwa ari bise muno ndwagirirwo ni kumaka nada inkone tena we mara moja nada inkushike tena we tena Nebe cia uteti igithi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative.
This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata. Othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene ũthiki ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Randĩ cia Kiumia. Body. Idoma dege. Idoma dege. Idoma dege. Idoma dege. Nduraigua gũkũ gũtirĩ na mũndũ mani. Aca mathenge ĩkatirĩ. Wewe ndakũririe atĩa? Wĩna mũtu mwega we. Ndakũririe atĩa ndakwĩra ndũkanoke gũkũ rĩngĩ. Ithe wa mathenge niĩ ndirĩ na ũru ndoka twarie. Twarie nawe atĩa? Twarie ndakwĩra ndũkanoke gũkũ rĩngĩ. Tũrathiĩ nawe kũ? Tũrathiĩ kwaria na ndũtigane nake we. Ndũtigane na gũkũ ndũkanacoke. Nĩ mwarũira tiganai. Wewe nĩ mũtu tũkorwo naguo mwega we. Ndakwĩrire atĩa? Thomothe ndirĩ na ũru niĩ ngũkĩte gũkũhe ũhoro wa bata. Ũhoro wa bata ũrĩkũ? Kana nĩ theuri wa gũtũma? Ndakwĩra ndũkandehere ngoma icio ciaku gũkũ rĩngĩ. Ona mathenge nĩ aroka thutha wa mĩeri ĩrĩ. Nĩ ngũmenya kĩrĩa ũrĩrĩaga gũkũ. Thiĩ. Enda. Mũndũ mũnini na ndangĩconoka. Ndamwenda kanoke gũkũ rĩngĩ. Ũrakora gũkoma mũndũ nĩekagia ũguo ta kanyau we. Kwene. Kinya ndore. No kĩrĩa kĩramakire nĩ mũng'orotere. Nĩ ũrang'orota ũru aki. Nĩ kana we? Niwe. Oh, kai. Wenda kuga inegene rĩu rĩrarĩ kuu rĩrarĩ rĩa karagita? Ĩĩ ni nĩwe wamerire karagita. No ũrang'orotaga njiũĩ gũtarĩ athuri atano mararanĩria. Busy soprano. Ũcio ũngĩ. Ũrĩke kuire. Ndakwĩigua rĩngĩ ũkĩng'orota. Ndũkĩgĩ na ngũiya. Haiya. Kũgũrĩire kwa Fantas. Atĩa ũũ. Haki. Ngũĩ wega mũno. Kugu ndũngĩhenia. Ũraire kũ? We. Nĩwe mũhĩire ũraro? Ai aca, niĩ ndaire na kũu mũkawa-inĩ na kũu taũni. Nĩ matuka-inĩ. Matuka-inĩ ona ndũrahota kwaria. Mũndũ ũrete mũkona ndĩ mũndũ mũku. Fantas. Nĩkĩ ũtarĩ ũratũma documents? Nĩkĩ ũtarĩ ũratũma? Madam. Githĩ ndirakwĩrĩte ira ũcitume kamwĩra wĩnũkĩte? Ndangĩrahotire. Araire very busy. In fact, nĩ mũnogu. Busy nake? Atĩrĩ madam. Okay madam, nĩ macini ndĩrariganĩrwo nĩ gũkua nĩ laptop. Nĩgũgũtũmĩra. Ngĩcoka ndĩcikore inbox yakwa. Right away. Ngũkwĩraga atĩrĩ madam. Nĩkĩ? Nĩkĩ nyakinyua ũrenda kũmwĩra? Nĩkĩ itangĩmwĩra? No kainamĩrĩra mũiganane mũceneneke.
Oi. Hora na turaigua. Oi magai. Mawe kogwa atia. Tatari kibodyguard kiuria fafani. Oi, sorry jata. Rajira sorry atia na ndurahe oro ama guku na hio mahoro nuthu. Na ni wewe wega kingorie nda ukorwe ikinya rimwe mbere ya andu. Atumire bodyguard wa baba wanyu we utokite. Njui atia kana ndoi we guku. Na nitaigua ngina baba wanyu akiuga ati acio matwari mahetwo scholarship me aku igucoka. Tutangie njira horo wa ma we. Njira ma. Scholarship yako hete hari ama. Twarie. Peria. Adenge. Ndagwita tondu ndina uhoro mwega. Higura. No higure. Scholarship ya mulimo. Gutire mwana ke mugi guku gicagide giki tawe. Yani kyo gitumi niwe wa mbere kuma guku karima-ini guthi university yo. Guku gata. Scholarship yako yari ama. Na niki gia cenjirie? Enda ukuraga niki? Aria mani nigetha tumenye uria tuguteithia haha. Ni tondu ndamenyire hitho yake. Namba 13 namba 3 ng'ombe ciagĩrĩirwo kũheo irio maita maigana o mũthenya. Maita merĩ nĩ amenya tũmũhũre iruhĩ he mĩrimũ ĩrĩ ĩnyitaga ng'ombe gũkũ bũrũri-inĩ.
Morigo na foot and mouth. Na foot and mouth tumorere. Ihinda rĩa heho rĩ hakuhĩ gũkinya, mabati maku nĩ meharĩirie. Ndũgeterere kũgĩa stress nĩ mabati kũingĩria maĩ. Gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na decker tiles. Ũhoro mwega nĩ atĩ delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra thimũ 0709 368 000 tũharĩria mũciĩ waku nĩ ũndũ wa ihinda rĩa heho. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Juja. Wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Muthenya ũngĩ mwega mwĩroreri wa Inoro TV turacemania hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ ngĩhoka nĩ watindia thayũ muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe wa gĩtinda na kiumia gĩaku kiuma kĩega arĩo nĩ weekend ya mũthia ya mweri ũyũ wa gatandatũ tondũ nĩ tarĩki 27 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2027 nĩ tuoka nĩgetha tũkũrehere mohoro maitũ hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kiumia kĩrĩa kĩrakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. No mbere ya twambĩrĩirie tabarĩra itũ ketambe tumenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Leo ni Friday, hatujamuona, hajampeleka kotini yoyote, hajampeleka police station yoyote. Niko na jumla wani ndugu yangu. Bila huyo hatuelewani. Mũndũ ũmwe kũrathwo na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia ũnyitani mĩgwate Huruma. Tondu arahurirwo na aratritwo ta mundu utari na wathe na ni mundu moyo no ni maruga ati ni endaga nguma mena ni kuone mundu maratagetete kuma rucini ni mundu maratindire makirumirira maramo identify tene muno. Borithi kũmũrĩkwo nĩ kwaga kĩharĩro makĩnyita arĩa mararũrũngana. Twakona nĩ mawĩra-inĩ tũtinahota kũingĩra mawĩra-inĩ. Mugakora indo cianyu nĩ ibuthire na tugakorwo ona bado no tũrahũta tondu ũkaga gũkũ gwetha gĩa kũrĩa o mũthenya. Onjoria gũkaya nĩ hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ mĩrũrũngano. Na ciĩko cia arũme kwĩruta muoyo gwakĩrĩria nyingĩ cikĩgiritanio na thĩna wa meciria.
Ithatũ cihandĩte wega ithuĩ tũtaraga mathaa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro ngĩhoka atĩ nĩ watindia thaa ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ no kĩririkane hamwe na maũndũ marĩa tũgũkorwo namo nĩ ndereti ĩgĩmaine na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira no nyende kũigua woni waku wĩgĩmaine na mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa ira hihi no ũrakorirwo akĩgĩa maxi thirikari ĩrauga atĩ ĩrarĩ na maxi tondũ gũtirarĩ na ũthũkangia wa indo mbeũ njĩthĩ makauga atĩ ira tũrarũrũnganaga tũkirĩte twĩ mĩciĩ itũ nayo ningĩ mwena wa mũng'ethanĩro naguo ũkakiuga atĩ nĩ ithuĩ twagiririe mbeũ njĩthĩ makiumĩre hihi matukũ megũka maũndũ maya megũthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa nĩ ngũkorwo na Frederick Karori kuma ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ makĩgiĩ ũteti nĩwe tũgũkorwo nake thĩinĩ wa ndereti hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph tũgũkorwo tũgĩteithania wega na Njoki Icege tukĩambĩrĩria mũndũ ũmwe rĩu nĩ akuĩte na kĩo gĩakagurara ũru hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ ka mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Huruma na maabithaa a borithi ngero ĩyo yonekete hĩndĩ ya mũrũrũngano na ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ aikaria mwena ũyũ magĩũkĩrĩra kũnyitwo mĩgwate kwa mũhũri ũmwe wa biacara kuma itũũra-inĩ rĩrĩ na ũrĩa kũrerĩkana atĩ ũranyitirwo mĩgwate nĩ andũ mararĩ na mĩcinga oro ũndũ ũmwe na ngari mũthemba wa Subaru na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ Wangari Maria wa Mũigana no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno Barabara ya Outer Ring na ingĩ mũciĩ-inĩ wa Huruma ona mĩena ĩmwe ya Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi icũngĩrĩirio kũhingwo kwa ihinda mathaa-inĩ ma rũcinĩ na mĩaraho ya mũthĩ wa gatano kũrũmĩrĩra nditimũrano ya mũingĩ na maabithaa a borithi. Aikari a matũra ma Huruma na John Saga meyumĩrĩtie gũthing'ĩrĩria thirikari imere kũrĩa ũmwe wao arĩ mũhũri biacara ũrĩa ũĩkaine ta Ciso ũrĩa kũrerĩkana wanyitirwo mĩgwate thikũ ithatũ hĩtũku na nginya ũmũthĩ ũyũ ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Tuko hapa kwa sababu tunataka brother yetu Ciso apatikane. This is young man, this is young businessman. Ameemploy vijana wengi hapa instead of serikali wafanya kazi na yeye wanashika kijana anauza nyama. Alichukuliwa huko Juja kuanzia Tuesday, ilikuwa Tuesday saa 1. Leo ni Friday hatujamuona, hawajampeleka kotini yoyote, hawajampeleka police station yoyote. Tunazunguka huku hatumuoni. Nyina wa mũbiacara ũcio agĩkinyĩrĩria atĩ mũrũwe kũngĩkinya arĩ na mahĩtia o mothe ekĩte mĩtaratara ya watho ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo na akinyio igoti-inĩ o rĩo. Tunasikia uchungu, mtoto wangu ameshikwa na ana kitu ameshikwa naye na alibebwa na gari haina namba mlango moja na mtoto wangu anaushaka nyama na yeye anasaidia kila mtu hapa. Hiyo mtoto wetu mtu hawezi ule mtoto wake amesawa ikufukuzwa shule akakosa kurudi shule sababu ya hizo aseme ni nani mtu hapa alalija tunasaidiwa na Ciso wamemzika ni nini na ni mla chake nini hiyo kubwa amefanya hapatikani nini hiyo mimi nimefanya nitapatikana yasipatikane mbona sipatikane. Aikari aya makioneka marĩ na marũrũ maingĩ maugĩte itũũra-inĩ rĩrĩ ũyũ tiwe mũndũ wa mbere kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kwagwo ndeto ĩrĩa ĩrakuruhanio na maabithaa a borithi. Leo tuko kwa hii barabara si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya police brutality, ni kwa sababu ya police wana hijack vijana wa watu ambao wana hijack watu wanafaa kuwalinda. Juzi tulikuwa na deputy DIG hapa Raunda Masengeli akatuongelesha na tukamwambia hakuna kitu amefanya, hakuna kitu ameshughulika. Aikari aya makihinyĩrĩria honge cia borithi gwĩka mĩtũkĩ gwethana na mũndũ ũyũ. Na sisi tunasema aje hata asimlete kesho asubuhi wampeleke kotini, sivyo ndio watutaka ampeleke kotini. Wakĩeha makĩria nĩ atĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ akagurara kumana na nguraro cirekwĩrwo nĩ cia kũhũrwo rithathi. Ũcio ũgurarĩte akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thutha wa kwĩhĩrwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nini ya Huruma. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na arũrũngani makĩria ma 380 na arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa Gen Z rĩu nĩ mareketio na mbeca baribari mĩigana ĩtiganĩte rĩrĩa makinyirio igoti-inĩ wetano na thitango cia kũhinga mĩthiĩre gũtanya gũtabania wĩkinaĩ na ningĩ kũngana matarĩ ahe rũtha. Na ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria aingĩ mareketio thutha wa igoti kuga atĩ matirĩ manyitwo rĩngĩ na mahĩtia na makoherwo.
Eno nĩyo yuma mbica igoti-inĩ rĩa Milimani rĩrĩa arũrũngani makĩria wa magana merĩ arĩa maraikirio ngono mũthenya wa ira makinyirio mbere ya mũcirithania Teresia Nyangena mathitangĩirwo ihĩtia rĩa kũhĩnga mĩhang'o. There are those who are supposed to be charged before you are the police officers who barricaded the roads yesterday. Was a problem because of the actions of the police officers. Nĩ ihĩtia metĩkĩrire na marekio na ciringi 1,000 mbeca baribari o mũndũ. Igoti rĩkĩgathĩka tarĩki 2 mweri twerekeire arĩguo mũthĩ ũrĩa cira wao ũkagwetwo. The defense be supplied with witness statements and any documents relied on by the prosecution and the matter be mentioned in a week's time for pre-trial. Kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa maraikirio ngono mataũni-inĩ ma Gĩtengera, Ngong'u na Rongai makinyĩtio mbere ya magoti ma Ngong'u na Gĩtengera magĩthitangĩrwo kũgirĩrĩrio ũthii mataũni-inĩ macio na kũngana matarĩ rũtha mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathaganĩtio kĩririkano-inĩ kĩa aruna arĩa makuire mwaka mũhĩtũku na ũrĩa wa 2024. Arĩa makinyirio igoti-inĩ rĩa Ngong'u marekirio na mũigana wa ciringi 3,000 mbeca baribari. No, when you are released on a fine, it means that they have pleaded guilty, we've mitigated, and then they have been fined. So imeisha. The offense ilikuwa ni causing obstruction to motorists on a public road. Igoti-inĩ rĩa Thĩka mbica yuma o ta ĩyo arũrũngani 45 arĩa maraikirio ngono taũni-inĩ ya gũkũ magĩthitangĩrwo kũrũgamia ũthii barabara-inĩ ya Kĩandutu gũthiĩ Kĩganjo. Aya arĩa nĩ hamwe na ana arĩa matakinyĩtie mĩaka 18. Mũcirithania JM Wanyanga mareketie na faini yao mũndũ ciringi 10,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 2 njera mangĩremwo nĩ kũrĩha. Wenye wanaomba msamaha nione mkono juu. Mtarudia? Na mkirudia? Nakuo Karatina kenda aya arĩa maraikirio ngono taũni-inĩ yo thutha wa mũrũrũngano ũrarĩ wa thayũ kũgarũrũka na gũtuĩka wa ngũĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia makinyirio mbere ya mũcirithania Kaimenyi Kanyĩrĩ gwĩtĩka thitango cia gũtharario kui ũndũ ũmwe na kwĩharĩria gũthũkangia. Kaimenyi amareketie na faini ya ciringi 5,000 o mũndũ kana kĩoho kĩa mweri ũmwe njera mangĩremwo nĩ kũrĩha faini ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. No tũrathiĩ na mbere na ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira na kũrĩa onjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ makaire thirikari ĩkorwo getha njĩra o ciothe gũtegwĩcokera mĩrũrũngano ĩngĩ, akiuga atĩ nĩ maratũngio hathara nene nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano rĩrĩa maga kũhingũra biacara ciao. Marauga atĩ ona gũtuĩka atĩ mĩrũrũngano wa mũthĩ wa ira ũrarĩ mũrũrũngano wa thayũ, mabuku mao ma mathabu nomo mangĩtarĩria harĩa mahinyĩrĩirio thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yothe tabanĩtio mwaka ũyũ. Jenga wa Wambui nĩ aranĩirie namwe aonjoria. Ũũ nĩguo icocoro imwe mũciĩ mũnene wa Nairobi irahanĩga, no nĩguo ũmũthĩ ikũhanĩga onjoria maihũire kwa wĩingĩ kũgeria kũiganania mathabu ma hathara ĩrĩa maratũngire ira, amu gũtirĩ ũrahingũrĩte biacara, amu gũtirarĩ agũri. No thengia wa gĩkeno atĩ ira gũtirĩ biacara ciao irathũkangirio kana iraiywo, marĩ na kĩeha kĩa hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ mĩrũrũngano rĩrĩa mahinga biacara ciao. Ithuĩ tarĩu rĩrĩa kwagĩa na mũrũrũngano nĩ tũthiaga hathara biũ, to tarĩu warora indo ici citũ twendagia nĩ indo perishable, koguo thiaga ona gwakora nĩ mwatĩrĩria wĩra ta mũthenya ta ũmwe mũkora nĩ mũthire hathara ya mĩrigo ta ĩno, mũgoka rĩngĩ indo ta ici nĩ indo cia kũbutha, mũgakora indo cianyu nĩ ibuthire na tũgakorwo ona bado no tũrahũta tondũ ũkaga gũkũ gwetha gĩa kũrĩa o mũthenya. Nĩ marakoretwo gũtirĩ mũndũ ũrokire kũndũ gũkũ, ũronaga mũndũ ũmwe kana security ĩrarĩ gũkũ. Marauga amwe ao ona matiũĩ kũrĩa makaumĩrĩra bũrũri ũngĩthiĩ na mbere na gũkorwo na mĩrũrũngano, kuona mwena ũyũ ũngĩ amwe ao makũrĩirwo maitho nĩ ngombo na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ndĩrakorwo ngĩthiĩ hathara yaku ma 200,000 o mũthenya, 200,000 sales. Ndĩrakorwo ngĩthiĩ hathara ta ĩyo, sales yakwa ĩrĩa ĩrathiĩ thĩ. Na rĩngĩ andũ arĩa gũkoretwo ngĩrĩha mathirĩ ndirakorwo ngĩmarĩha ngama postpone nĩ ũndũ wa maandamano macio. Ndinaga gũthiĩ kĩndũ ya hathara ya 2,000. O mũrũrũngano ũrĩa warĩkia kũingĩra gũkũ na toni wiki ũngĩrora andũ aya othe tarutho kuona othe tũrendia indo imwe. Nĩ thia hathara ya kuma 1,000
na 500 nĩ tondũ ndihotaga gũciona to taira ndĩrathũkũmire ciringi 200 na magana macio merĩ rĩ marĩa ndĩrathũkũmire nĩ mũrigo ndĩraneanĩte. Angĩ marauga ũrugarĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ arĩa me rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ makiuga o mahũrĩtwo rũcamio maita merĩ. Nĩ tũrakĩonire gũtirĩ wĩra ũngĩhota kũrutĩkĩka tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaga kũruta wĩra wa mbere nĩ tũĩ kwĩna marũni tũkoragwo tũkĩrĩha na matirũgamaga. Wa kerĩ nĩ tũkoragwo na insurance tũkoragwo tũgateire ngari icio na citingĩrũgama. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ twĩna aruti a wĩra arĩa tũkoragwo twandĩkĩte na hĩndĩ tũkamera atĩ tondũ nĩ twarũgamire tũtikamũrĩha mũcara. Rĩu koguo na ndũgũcũngĩrĩria kwa mothe nĩ atĩ ngari tinakĩruta wĩra koguo nĩ twa lose income ĩrĩa tũkoragwo twĩnayo. Na ira ta ithuĩ ta Supermetro nĩ twa lose income ya mamirioni ma mbeca makĩria ma milioni 21 hathara ĩrĩa tũratara nginya ũmũthĩ. Na ũrĩa kũrahanaga ira nĩ tũrakenire no ningĩ tũtinakena mũno tondũ bado nĩ tũrahutirio he mwena tũrahutirio twakorwo nĩ mawĩra-inĩ tũtinahota kũingĩra mawĩra-inĩ wakorwo nĩ ngari iria cihota ici ngari nyingĩ ikorwo cia marũni koguo ene ngari nĩ maraiguire handũ mahutio hanini. Rĩu maroria thirikari ĩtĩkĩre gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maracũngĩrĩria a Kenya marũrũngane ũndũ mategũcoka mĩrũrũngano-inĩ rĩngĩ. Niĩ no ndĩhoe president agerie gwetha suluhisho nigetha turore kana maandamano maya nĩ makũrũgama. Nĩ tondũ wa mbere angĩkorwo mũthenya ũcio nĩ wathira kĩrĩa mũndũ onaga ndarĩ hĩndĩ agakĩona tene tene. Rĩu tũngĩthiĩ ũguo ta tũgĩtara kuma hĩndĩ ĩrĩa mwaka wambĩrĩirie gũkoretwo na mĩrũrũngano gwakorwo na mahinda nĩ tũrarũgamia ngari citũ thikũ 2 thikũ 3 tondũ wa maguta kuongererwo gwoka nĩ mũrũrũngano ũngĩ. Rĩu tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ na mbere ngwĩciria bũrũri witũ no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũcoka na thutha na a Kenya tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mũno makĩria. Na arĩa mathurĩtwo marũgamĩrĩre mũingĩ maikare thĩ magerie gũthikĩrĩria thĩna ũrokĩra magĩthikĩrĩria thĩna harĩa ũrokĩra hĩndĩ ĩyo maũndũ maya ndũngĩmona. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na nĩ gũtumũkĩte marũrũ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria ũũ nĩ kumana na njĩra iria maabithaa a borithi maranyitire arũrũngani na njĩra citarĩ na kĩharĩro. Mbica ya mwanake ũmwe na ũrĩa ũrĩ na wathe wa gũthiĩ ĩkĩrĩraka aingĩ na ũũ nĩ thutha wa maabithaa aya kuoneka ona makĩmũthing'ĩrĩria etware na magũrũ make o makĩonaga wega ndangĩtwara tondũ ena wonje. Wambui wa Macharia na ndeto ĩno. Gĩthagathago-inĩ kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratanyĩtwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, Samuel Mbugua na ũrĩa ũrĩ na wathe wa magũrũ arekorire gĩtirenge-inĩ kĩa maabithaa a borithi taũni-inĩ ya Naikuru. Na haha maabithaa a borithi maramũnyita na kwambĩrĩria kũmũnyamaria mbere ya mamũikĩtie ngari-inĩ na marathiĩ nake. Kuringana na wakiri wake Lawrence Karanja, gũtirarĩ na mĩrũrũngano ĩrathiaga na mbere taũni-inĩ ya Naikuru, no mahĩtia manene Mbugua arekire nĩ gwĩkora taũni-inĩ ĩyo na rĩu arĩ na cira. Arĩkia kuuma nĩ tũgũthicanga birithi nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩake kĩa mũndũ mũno makĩria kĩa mũndũ wĩna wathe thĩinĩ wa mwĩrĩ wake tondũ arahũrirwo na aratritwo ta mũndũ ũtarĩ na wathe na nĩ mũndũ moĩ no nĩ marauga atĩ nĩ endaga ngumo mena nĩ kuona mũndũ maratagetete kuma rũcinĩ nĩ mũndũ maratindĩte makĩrũmĩrĩra. Mbugua no mwe gatagatĩ ka anake aingĩ arĩa maratũngirio morũrũ ma maabithaa aya ona thengia wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kũiguĩka akĩgathĩrĩrio nyitanĩri ũrĩa ũrarĩ kuo mĩrũrũngano-inĩ gatagatĩ ka mũingĩ na maabithaa a borithi. Kwĩ borithi amwe maract tarĩ hĩndĩ ya wĩhũge marakorwo mũndũ wothe marakoraga bara makanyita rĩu na mwana manyita mwana wa mĩaka 14 araire borithi arekerio thaa 7 kuma aranyitĩtwo ira thaa 4 cia rũcinĩ. Ciũria nyingĩ rĩu ikĩũrio ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa maabithaa a borithi harĩ kũgitĩra mũingĩ na makĩria njĩra iria mabatiĩ kũhũthĩra makĩnyita andũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
Nao maabitha a borithi nĩ monekete gũcenjia njĩra cia tene cia kũng'ethanĩra na arũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ. Imwe cia njĩra ici nĩ kũhitha namba na marĩtwa ma ngari iria marahũthĩra, igĩtiga aingĩ na ciũria nyingĩ na ũigĩrĩrĩki oho na ningĩ ciĩko cia kĩwatho. Njĩra ya ica ikuhĩ nĩ ngari ya mwanya na ĩrĩa ĩrarehetwo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na ĩrĩa ĩrarutaga inegene rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria, rĩrĩa muoroto warĩo nĩ gũtũma arũrũngani mage kũiguana makĩaranĩria na ningĩ matangwo nĩ inegene rĩrĩ macoke more mũciĩ wa Nairobi. Gĩtongo wa Mbũi na riboti ĩyo. O rĩrĩa aikari hamwe na ahũri biacara thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi maraniara maithori thutha wa indo ciao cia biacara kũhobanĩrio nĩ mwaki na kũhĩa nginyagia gũtuĩka mũhu matukũ manini mahĩtũku, aikari aya matigĩtwo na maithori o rĩngĩ thutha wa nyũmba ya ngoroba ĩrĩa ĩrariganĩtie na harĩa mũtino ũyũ wa mwaki wahanĩkĩire kumomoka na gũkunĩkanĩria na mbaya andũ matarĩ marakũrĩkana, kũrĩa andũ erĩ marĩkĩtie gũkua, mĩhang'o ya gũkinyĩra arĩa angĩ makunĩkĩtwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno ĩgĩthiaga na mbere. Kwa saa hii tujafahamu vijana wangapi wako pale wamezibwa kwa ile building, but ndio tunangoja tujue ni wangapi wamekwama. Nĩkũgĩire mũtino uma mũnene mũno tondũ nyũmba ĩno ya block B nĩ ĩgũire kĩhiga gĩkĩ kĩa igũrũ na nĩ komeire anake aingĩ mũno haha arĩa tũtoĩ nĩ igana kinya thaa ici. Tũrĩ na gavana witũ atũteithĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno ĩ haha na nĩgetha tũrore ona kana hakiri nawe tũngĩ save maisha make na agĩkorwo nĩ makĩhurũkirio othe tũmere pole. Walikuwa wengi sana wakichimba hizo chima kutoka chini na juu, lakini siku ikuisha hatukujua kama tutakuwa tuna expect casualties. Kũringana na ahũri biacara arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, makiuga gĩkundi kĩa anake marathiĩte nyũmba-inĩ ĩyo gwetha cuma na indo ingĩ cia mwako nĩguo mendie na arĩ mone ciringi matekũmenya ũgwati ũrĩa ũramakũrĩire maitho. Mimi nilikuwa pale mwisho nikiona hii building ilikuwa imebaki side moja, wakakatazwa wakusikia, vijana walikuja wakashikana pamoja, lakini makosa walifanya ni chuma ya chini ligongwa na ya juu, wakuelewa tamaa ilikuwa doo. Gavasi tuko njaa. Kumekuwa na vijana ambao wamekuwa akikuja kutafuta vyuma, wamekuwa kitafuta chuma ili wajisaidie kimaisha. Na walipokuwa wanafanya wanaendelea na mambo hayo, nyumba iliporomoka na imewalalia huku ndani. Hali mbaya ya kiuchumi, watu wengi hawezi kujimudu kimaisha, wanaenda kuokoa chuma ndo wapate riziki ya kila siku. Kwa hivyo ni vizuri vitu kama hizi ziweze kuzuiwa. Mĩhang'o ya ũhonokania ĩgĩthiaga na mbere, ahũri aya a biacara marakaĩra thirikari kũhĩka mĩtaratara ya ũhonokania na kweheria matigari maya thoko-inĩ, gũkũ makĩmĩũria ĩmakĩre ibanda cia mahinda nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o-inĩ yao ya biacara na kũhurutĩra gĩcinga kĩa biacara gĩtanahwererekera. Ningeomba tu kwa unyenyekevu county government ifanye haraka iwezekanavyo ili tutoe hizo mili na ili pia tuwe na nafasi ya kufraten hii place na ili tupate uwanja na ili maisha iendelee. Atwire gavana witũ na president witũ nĩtwamathurire na kura nyingĩ mũno, koguo matigatũtiganĩrie kahinda gaka tũramabatara. Metĩkĩre gũka na nĩgetha matwehererie gĩko kĩrĩa kĩ gũkũ, matũmomorere nyũmba ĩno ĩtigarĩte na nĩgetha macoke no tũmahoe mũno matwakĩre shades gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na biashara citũ na nĩgetha tũhote kuonaga uboco witũ wa o mũthenya. Isafishe eneo hili waweze kuwarudisha wale ambao kwamba walikuweko hapa, wawatengenezee kama ni temporary structures ili waweze kupata mitaji yao ya kila siku. Maya magĩthiaga na mbere, Akenya nao nĩ morĩtio gũikaraga marĩ cemba na kwaga kũhanyũkaga na gũtharana indo rĩrĩa mũtino waumĩra, kuona mũtino ta ũyũ nĩ ũngĩrahotire kũgirĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Tũgacũnga mũhera hau mũrĩrĩ-inĩ ũndũ wa gũtukana kwa riboti ĩyo twakũrehera nĩ ya Wainaina kwĩgiĩ nyũmba kũmomoka kũrĩa mwena wa Gĩkomba ona thengia wa ica ikuhĩ mwaki mũnene ningĩ gũcina thoko na gũcina indo cia mũingĩ. Rĩu tũcokererie riboti ĩyo gũgũthomeire hau kabere ĩgiĩ njĩra njerũ iria borithi marahũthĩra na nĩgetha gũkorwo makĩnyagũkania arũrũngani.
Oria mirurungano iratuika mutugo bururi-ini mbũtũ cia ũgitĩri nacio itirona toro igĩcũrania njĩra njerũ cia kũng'ethanĩra na arũrũngani kuona njĩra iria makoretwo makĩhũthĩra cia kuma ndũire na nganja nini nĩ hetũke nĩ mahinda na imwe ciacio itirĩ na ũng'ethanĩrio wothe. Kwa mũhiano hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Gen Z, borithi mararehire ngari ĩno ya mwanya kwa rita rĩa mbere na ĩrĩa ĩrahũraga kĩng'ora na thauti ya igũrũ gũkĩra gĩthimi, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria arũrũngani kwehera barabara-inĩ kuona inegene rĩrĩ nĩ rĩrakandũraga matũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ mũndũ o wothe. Igũrũ woguo borithi marahũthĩra ngari cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Toyota TX ici iria ironekire ikĩhiũra mũriũngo mwena wa Ongata Rongai ikuĩte abitha arĩa marethaĩte mũthio na gũkua mĩcinga, ũndũ ũrĩa nĩ hinya mũkenya gwĩcirĩria borithi no mathiĩ na mĩraũ teno hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Angĩ nao kwa mũhiano taũni-inĩ ya Gĩthũrai, borithi matarĩ na uniformu marakuagwo nĩ nduthi cia thi marĩa atatũ kana erĩ na kũriũnga nacio gũkũ makĩhũra arũrũngani na ndego ya gũita maithori, nduthi iria irahithĩtwo number plates. Nao borithi arĩa marathiĩ na ngari cia ceceni iria maumĩte, nyingĩ ya iria tuonete hĩndĩ ya mĩrũrũngano irakoragwo ihithĩtwo rĩtwa rĩa ceceni kana rĩtwa rĩgathogwo ũndũ rĩtangĩthomeka. Kĩũria gĩtarĩ anja nĩ nĩkĩ marahitha marĩtwa maya, na mangĩgera ngero Akenya mangĩmenya nĩ borithi kuma kwatĩa. Ho borithi no marahũthĩra mbarathi na ngui cia kĩnuhonuho nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani, na ho kũhũthĩra rũgirita rũrũ rwa thĩgĩngĩ nĩguo kũgiria mũingĩ kũhetũka. Ici no imwe cia njĩra iria borithi mathundũrĩte ica ikuhĩ cia kũng'ethanĩra na arũrũngani, imwe ciacio ikĩaga gũkinyanĩria ikĩro cia ũigĩrĩrĩki na cia kĩwatho. Kuona kwa mũhiano igoti nĩ rĩathire borithi matigage gwĩthaya ũthiũ, no nao matigana kũigua kuona mokaga mĩrũrũngano methaĩte ũthiũ magĩtindĩkĩrĩria Akenya kũrũmĩrĩra watho ũrĩa o ene maunĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambũi. Riboti iyo ya Gĩtonga wa Wambũi nĩ gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa gũikĩria na wakĩona ũrĩa maũndũ marakĩhanaga, na ndĩrenda ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte tondũ ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthondeka ndereti itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No ũrahotanire mwena ũrĩkũ? Twambe tũikĩrie na acokereria. Tũgĩcokereria thirikari kwendekithia arĩmi a iria marĩhagwo na ikĩro cia wagĩrĩru warĩo no ti wĩingĩ. Gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na Deca tiles. Hũra thimũ 0709 368 000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kupika ni sherehe daily. Pika kama wewe, come choose mix. Pika kama wewe, come choose mix. Thira Roycom Choose Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatega indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciakuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa. Nayo barabara ya Lamino ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Neighbors Building, 3rd floor, office number T7. Kwa ihinda rĩa mĩaka 50 rĩtwa rĩmwe nĩ rĩtĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩhokeku, waragania na kũgacĩrithia andũ kĩmbeca. Nĩ makũrĩte magatuĩka sako ĩmwe ya iria citĩkĩte mũno Kenya. All In Sacco ĩthiĩte na mbere na gũteithia makiri ma andũ gũkinyanĩria iroto ciao. Gũkũ ũkenagĩra maciaro mega ma investment yaku, ona ũkaheo ngombo na flexible rates, na makĩria ũkaheo motungata ma gĩbiacara ma gũtũma ũkinyanĩrie kĩoneki gĩaku. Kũingĩra All In Sacco nĩ
ũhũthũ mũno. Ũrabatara o kũihũria membership form na ũheane kĩbandĩ kana passport yaku, kana ũtũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũrĩ 0748 031 001. All in SACCO, together we prosper. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Nginya kwena thina Sonam ni owe we origanirwo na Raksham no nginya beharirie kogwa ri bise muno ndwagirirwo ni kumaka twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kwĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciĩko cia andũ gũkorwo makĩruta muoyo mũno makĩria anake na athuri sub-county-inĩ ya Kahuro gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a na rĩu nĩ cirigithĩtie na kũrĩa rĩu cikuruhanĩtio na ũnyui mũkĩrũku wa njohi ĩrĩa yongererekete thĩinĩ wa matũũra macio na njĩra nene. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ rĩu gĩcũngĩrĩirie honge cia ũgitĩri, ũnyitanĩri na makanitha na mũingĩ gũtabania woko ĩrĩa ĩhungurĩte matũũra matiganĩte wa ndini ya Mũgoiri gũkũmithia ciĩko ta ici. Victor Kinothia ena ũhoro makĩria. Harĩ mweri sub-county-inĩ ya Kahuro gũtiraga andũ 5 mareyũraga na njĩra ya kwĩruta muoyo mũno arũme. Kũringana na mũnini wa commissioner sub-county-inĩ ĩno Esther Mwaura, ciĩko ici irakuruhanio na ũnyui mũkĩrũku wa njohi. Sababu hiyo pombe imeleta madhara kubwa sana kwa jamii. Ndio imeleta familia hazisimami. Imeleta mambo ya hata cases za suicide ni mingi sana. Hao wanaume wanakunywa pombe baadaye wanamalizia na kujinyonga. Ona ndikarite ihinda rikunene muno. Recently ciumia ta igĩrĩ thiru ndirarĩ gũthika anake terĩ. Kiumia kĩngĩ kĩarĩ ho ngĩthika ũngĩ warĩ ikanga harĩa stage na no niĩ ndathire gũthikana na ti rita rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ. Ũnyui ũyũ wa njohi no ũkuruhanĩtio na mbara cia kĩmũciĩ na andũ ethĩ kwĩremwo kũrĩa nginya mawĩra mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ mararutwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ ingĩ na nginya kuma nja wa bũrũri. You find that sababu hao wanaume wamekunywa pombe sana, unapata hata zile vibarua na wanafaa kuwa wanafanya huku kwa eneo zao zimechukuliwa na watu wa kutoka nje. Foreigners, there are so many watu wa kutoka nje. Ona cio kanitha ciarĩtie na mũgambo ũmwe na kũria thirikari ya kaunti kũnyihia namba ya irabu. Kanitha tukĩra county in all the senses ona korwo mahũthĩra only the niĩ njugaga anything against common sense is an offense. Just use a common sense. Kũrora biũ wone ũria atĩrĩrĩ kĩrabu gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na hatirĩ kamũkawa kangĩcemanio rĩ hau ĩti thĩna mũnene mũno. Na njũrie the county government matige kũheana marũa maya ma njohi na njĩra nene nĩ tondũ ona mangĩkorwo economy itũ ĩgũthondekwo nĩ njohi ĩragĩtungatĩra. Mũingĩ ugĩte thĩna ũyũ ũrakĩrĩria kuona honge cia ũgitĩri nĩ njohe moko kuona irabu ici ciothe na iria ithiĩte na mbere kuongerereka ciĩna marũa. Kumekuwa na challenge kubwa sana sababu virabu za pombe zimefunguliwa kila mahali. Hizo virabu zimepewa licenses, lakini sisi wote in the government, in the national government, polisi na kanisa tunasema hiyo pombe tunakataa. No niohe moko tondu angĩgĩkora mũndũ ũkĩrĩ mũhe license rĩ na nĩ mũndũ mũhe marũa rĩ ndangĩhota gwĩka atĩa.
ti tondu twina thina na county government. Marĩtie hĩndĩ ya woko ya gũkũmithia ciĩko ici matũũra-inĩ ma Kĩria, Kamaguta na Ndutumi wa ndini ya Mũgoiri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩria Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Tukima gwikinothia nĩ atĩ thogora ya iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tanyĩtwo gũcenjia na njĩra nene, na nĩ thutha wa ministry ya ũrĩmi kuga atĩ arĩmi rĩu marĩrĩhagwo kũringana na ikĩro cia wagĩrĩru wa iria rĩao rĩrĩa rĩatwarwo kũrĩa thoko. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe arauga atĩ arĩmi matũrĩte marĩhĩtwo na wĩingĩ wa iria rĩrĩa maratwara thoko, no rĩu marĩrĩhagwo kũringana na ũrĩa maramatĩte wega mahiũ mao, kuona atĩ indo ta thiagĩ na ningĩ iria rĩa mũgagato riumanaga na ũrĩa ng'ombe ciratungatwo na kũruta kĩrimũ kĩingĩ. Rĩu wa Mbogo nĩ aratarĩria makĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa thothaitĩ iria ya wakulima mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe arutĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga thogora ya iria nĩ gũcenjia, kuona iria rĩrĩgũragwo kũringana na ikĩro cia wagĩrĩru warĩo ĩndĩ ti ũingĩ. Maneno umesikia ya quality milk, sio kusema ati yule alikuwa analipwa 50 shillings kwa quantity ishuke chini. Hapana, ni kusema ugiraheo arĩa makeheo ciringi 50 kana 45, iria rĩa kuringi kororĩrĩrĩega makiria ni ukuongererwo gukira hau ni yetho haicio na bei yaku ithie na mbere na kuhaicia above the average. Kagwe akĩũria arĩmi gũtungata mahiũ mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kwambatĩria ikĩro cia iria rĩao nĩguo mone umithio wa ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũrarĩhaga iria kũringana na ũingĩ. Kenya is now the largest milk producing country in the whole of Africa. Afrika nzima at 5.4 billion liters. Sisi ndio tunatoa ile maziwa zaidi katika Afrika. Kama umeweka ng'ombe yako mzuri, umeitunza vizuri, umeipatia chakula mzuri, na sababu ya hiyo imeongezea quality ya maziwa in terms of fat content na protein content, inapatiwa pesa mingi. Mwene wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya iria bũrũri-inĩ Julius Mugo akiuga kũringana na gĩthomo kĩa iria kũrĩ arĩmi mongerire ũruti wa iria kuma rita 7.9 nginyagia rita 9.2 harĩ ng'ombe, gũkũ nayo thoko ya iria nja wa bũrũri ikiuma rita bilioni 7 nginyagia rita bilioni 14.2. Wakati president alichukua uongozi wa Kenya, tulikuwa tuna export maziwa ya kuleta kama bilioni 4 peke yake, lakini sasa tumefikisha export ya maziwa 14.2 billion shillings, na ni huyu mdozi anatuongoza kufanya hivyo, simpigie makofi tena. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkĩgacĩra makĩria nĩ thirikari gũthiĩ na mbere na kwagĩrithia mbegũ cia mĩbira iria iraheo arĩmi. Ũngĩta veterinary ũmwĩre akũrehere mbegũ egutuma gacaũ kamori kau gaku gagaciara kamori, mbegũ ĩyo ũngĩgũra kuma private nĩ ciringi 7,000 gũthiĩ na igũrũ, wetia kuma kũrĩ thirikari ĩrĩkuo sex semen ya ciringi 1,000. Weta mũrĩmi ũngĩenda gategwa kana kamo ng'ombe ambazo zishachaguliwa, unajua ya kwamba ukiweka hii mbegu iko na 90% chance that itakuwa ile ambao umechagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩti mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Sendo thikĩrĩrie riboti haha angĩkorwo nĩ ũrĩ mũtokaya. Kũringana na watho wa ũkui barabara-inĩ, ngari cia andũ kĩũmbe na nduthi rĩu nĩ cikwambĩrĩria gũthũrimagwo oro mwaka na cikarĩhĩra ciringi 2,000 o harĩ ngari. Watho ũyũ nĩ ũbatiĩ kũrutithio wĩra kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte wa 7 mwaka ũyũ wa 2026, ĩndĩ nĩ wamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani nĩ ene ngari, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Tarĩki 1 mweri ũkĩte wa 7, ngari ciothe cia andũ kĩũmbe na iria ciĩna mĩaka 4 kuma ciathondekwo hamwe na nduthi nĩ cikwambĩrĩria gũcekagwo iceceni-inĩ cia gũcekwo wagĩrĩru wacio kana inspection, na kũrĩa cirĩrĩhagĩra ciringi 2,000 o mwaka. Ngari ya mũndũ kĩũmbe nĩ koragwo maintainĩtwo wega. Ũngĩrora ngari nyingĩ ona andũ aingĩ mahũthagĩra ngari icio matikoragwo magĩthũkũma nacio. Kĩu gũcoka gũthiĩ kuongerera mbeca cia gũthiĩ gwĩka inspection, atĩ nĩguo o mwaka twĩkaga inspection na nĩ ngari private, ũndũ ũcio ndigwĩtĩkania naguo. Kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma njae gwĩtĩkania naguo nĩ atĩrĩrĩ,
nĩ kuongerera thogora wa mũtũrĩre tondũ ngari ĩno nĩ ĩranyua maguta nĩ twĩkagĩra nĩ tũrĩhaga igoti wacoka wanjĩra thiĩ ngeke inspection na ti gũthũkũma ndĩrathũkũma nayo meciria macio ti mega no tokorwo no kũhihinywo tũrenda kũhihinywo biũ tũrona igoti rĩu rĩrenda gwĩkĩrwo ngari nini atĩ ngari nini cihegĩrwo inspection o mwaka ũrĩ kũhinyĩrĩria mũrĩmi mũnini ũrĩa na rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mathũkĩte mũno economy nĩ thũku. Akenya arĩa mena ngari kĩũmbe magĩitũrũra marakara mao makiuga thirikari no kũhatĩrĩria ĩrahatĩrĩria mũkenya. yangu nitoke kwa serikali 205 na ngari yangu na mimi sijawahi kufanyiwa inspection na ngari hakuna round wothe kwa private kwa sababu mtu ngari karibiwa kidogo anapeleka ngaranji. Turengagwo igoti maguta-inĩ no bara wathi urakora bara cina marima citirathondekwo na nĩ turengagwo igoti rĩa gũthondeka bara gũthinga marima macio ma bara kana maintenance ya bara. Mbeca ici ingĩ ningĩ ciracoka gũkinyĩrwo he mũndũ ũrĩa wĩna gakari gake ga gwĩkua rĩ cigũthiĩ kũhũthĩka kũ. Matinga ngari iria cina ũhoti wa kũgera kũrĩa gũtarĩ na ũnyoroku wa barabara na ngari ingĩ iria cireita golf cart no cio citarĩ thũrimagwo. Akenya aingĩ makiuga matiranyita mbaru watho ũyũ. Mimi naitwa Douglas Mwenda Tukaria na hiyo mambo ya inspection tunakataa kabisa kwa private vehicles. Kwa sababu tunajua hapo kutakuwa na corruption. Ni pesa wanakuja kuchukua kwa wananchi. Kwa hivyo hiyo maoni yangu mimi ni kitu tumekataa kabisa. Turoria thirikari ĩtwehererie magoti mau ma ngari nini. Tondũ andũ arĩa me icagi-inĩ nĩ mekũhinyĩrĩrio tondũ ti andũ aingĩ mangĩhota kuonaga ngiri o mũthenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Wakĩigua ndagĩtarĩ Clement Kamaru wĩ Kahawa West Gadudu karĩa ũneaga tondũ ũngĩkĩene mũrao mũnene nĩ kũnyarara ũkarĩhagĩre ndikwenda kũrũgamia nĩ borithi barabara. Tũgĩthiĩ na mbere mwaho wa atongoria Kenya Kwanza na arĩa manyitaga mbaru thirikari rĩu nĩ mokĩrĩire mũng'ethanĩro makiuga atĩ ndũrĩ na mũbango o wothe wa gũtwara bũrũri na mbere o tiga ũteti wa itĩna rĩmwe. Marĩtio ũũ marĩ kũrĩa kaunti-inĩ wa Vihiga thĩinĩ wa mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi cia nduthi ta ũrĩa Erastus Ngigi aratarĩria. Makĩaria mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi cia nduthi kaunti-inĩ ya Vihiga, atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza magĩtongorio nĩ spika wa bunge Moses Wetangula nĩ mokĩrĩire mũng'ethanĩro nĩ kũhunjia ũteti ũtarĩ kĩguni. Kura ikifika, nataka kila mmoja wenu mujitokeze tupige kura hapa Ingo hata kuliko Rift Valley. Tupige kura hapa Ingo hata kuliko Nyanza. Tupige kura hapa Ingo hata kuliko Mlima. Wewe kama una agenda kama Mkenya kuuza sera kwa Wakenya, enda kando ili Wakenya wengine wazungumzie na wale wako na sera. Nataka Kenya ambaye baada ya William Ruto yule atakayeongoza sisi kama Mkenya ama kama Wakenya aweze pia kutoka magharibi ya Kenya awe rais yetu ya Jamhuri ya Kenya. Na hiyo yote itawezekana kama waluya mnasema amen. Hamwe na maya nĩ makũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio makiuga ndĩrĩ kĩguni na nĩ ya gũcokia bũrũri thutha. Mheshimiwa William Samoei Ruto anaunganisha Kenya nzima, na ndio maana kuna viongozi ambao walikuwa wamezoea kugandamiza jamii zingine, wakati wanaona maendeleo inaenda kote katika nchi ya Kenya wanaanza kuweka uchochezi. Kama Waluya, kama Wateso, kama Wasapoti, wote tukiungana tunasema ya kwamba 2017 sisi tumekumatia vijana wetu watatu. Mmoja anaitwa Musalia Mudavadi, wa pili anaitwa Wetangula, watatu anaitwa nani? Oparanya. 2027 tunataka achukue mmoja akuwe running mate na sisi tuweke hapo kura yetu yote. Oho nĩ maroria aikari a mwena ũcio magathura William Ruto itĩna rĩa kerĩ nĩguo arĩkie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Sisi hatuna mpango wa kando, sisi tunaunga William Samoei. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Erastus Ngigi. Tũgĩcokereria wonjoria thoko-inĩ ya Kiserian kũrũgama, wonjoria magĩtetia gũikio ngono kwa aruna ao.
Goko Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o ginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na Deca tiles. Hũra thimũ 0709 368 Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Tukithina mbere tuguthuke Kajiado na nĩ atĩ wonjoria thoko-inĩ ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ũrũgamire ũmũthĩ na nĩ thutha wa wonjoria kũhinga thoko ĩno na gũtabania mũrũrũngano magĩtetia kũnyitwo kwa anake 13 arĩa maranyitirwo wa kerĩ kiumia gĩkĩ nĩ maobithaa a borithi kuma harĩa ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthĩria. Wacuka wakĩarie na ndeta makĩria. Mirango eno ya thoko ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado yatinda ĩrĩ mĩhinge kĩonereria kĩa wonjoria kũrũgama na kũringana na wonjoria arĩa twaranĩirie nao makinyanĩirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra kũnyitwo kwa anake 13 arĩa nĩ arunao thoko-inĩ ĩno mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Kwarĩ mũthenya wa Jumaine tarĩu niĩ ona kodi ũyũ watho mũndũ anyitwo rĩ agĩrĩire nĩ mathaa 24 akorwo arũgamĩtio mbaũ-inĩ. Anake o makinyitwo Jumaine na anake matirĩ matwarwo igoti-inĩ kwĩrwo mahĩtia mao. Umuthi ni Thursday. Si leo ni Thursday ama ni Friday? Leo ni Friday. Vijana wametolewa kwa mikokoteni wanauza viazi. Wengine wanauza mboga. Unakuja unatolewa kwa kazi yako. Hiyo ni haki kweli? Anake aya makinyirio igoti-inĩ umuthi na mathitangĩrwo mahĩtia ma kũnyitĩkana na indo ta tũhiũ, cabi gatagatĩ-inĩ kaingĩ iria irekũĩrwo gũtabania wĩkinaĩ, ndeto ĩrĩa onjoria aya mareganĩte nayo. Ciana icio ciendagia haha na mĩgogoteni. Andũ acio ni ndirona maiyĩte kuma rĩa ndokire thoko na ndĩna mĩaka ĩrorete twendetie na ciana icio na ni ndirona maiyĩte mũndũ kana u. Na nĩ tũraigua ũru mũno tũcagũrĩte thirikari atĩ gwacoka mwana akĩruta wĩra-inĩ harĩa arendia. Nĩ ũru mũno na twĩna marakara maingĩ mũno tũrĩ aciari. Tarĩu mwana ta ũyũ mwana ta ũyũ okĩraga rũcinĩ akoya waru agekĩra harĩa mũgogoteni-inĩ akendia. Gĩtũmi kĩa mwana ũcio erirwo nĩ yaĩ nĩ kĩrĩ. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩahoya thirikari nĩ anake aithuĩ tũnyitĩirwo haha thoko-inĩ matarĩ na mahĩtia marekererio tondũ tũrutĩte nao makĩria ma mĩaka 10 wĩra. Toko nĩ anake ũrure ona ndingĩmendagĩria waru tondũ mwendia wa waru na turutĩte nao wĩra magathi makĩndehaga ona thaa iria meko thĩinĩ rĩro tũraigua tũrakarĩte mũno. Na thutha wa cira wao gũthikĩrĩrio o mũndũ arekererio na mbeca baribari ya ciringi 50,000 kana bodi ya ciringi 100,000. Onjoria makiuga marenda kĩhoto kĩa anake aya kĩrũmĩrĩrwo amu maugĩte thitango ciao nĩ cia maigĩrĩra. Tumekuwa tukiomba tupatio security hatupatiwi, watu wanaibia usiku lakini vijana wenye wanajifanyia kazi yao wanakuja wanashikwa. Ona korwo nĩ kũraiyo ciana ici itiaga. Ciana icio irerwo atĩ ciume na kasburi ya 50,000 maigĩirwo mabanga hau atĩ maiyaga na mabanga. Tũkĩaria maĩ thirikari ĩrĩgĩrĩra ciana igenyo nĩ ũndũ wa kĩ na mũndũ aruta wĩra-inĩ wake tũkĩaria ma gũkinyĩria rĩu anake aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian gũkũ cira wao kĩrarĩrĩrio tarĩki 26 mweri-inĩ ũkĩte wa Mũgwanja. Wedi munene wa onjoria aya thoko ya Gĩthĩria nĩ 14 aya marekererio nĩguo mahote gũtwarithia na mbere mĩhango yao ya oro mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Kũringana na rũgambi rũu rwa wonjoria reke tũmenye tũrahinga kiumia indo cikiumaga atĩa kũrĩa thoko-inĩ. Tukumulika mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Waru ile fresh redio gatagatĩ ga ciringi 550 na ciringi 600. Kabici imwe ikendio gatagatĩ ga ciringi 25 nginyagia ciringi 30 kũringana na ũnene wayo. Ngwaci kĩbango kĩmwe cirendio ciringi 100, irenge rĩmwe rĩkendio kuma ciringi 50, nyanya kilo cirendio ciringi 60, ibabaĩ rĩkendio kuma ciringi 80, makorobia marendio kuma ciringi 25 nginyagia 30 kũringana na ũnene wamo, namo matunda ma watermelon makendio ciringi 350. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũgĩcokereria ikereka rĩa kwĩharĩria mbĩtĩka-inĩ cia ligi ya volleyball gũthiĩ na mbere gĩcũa-inĩ.
Goko Heritage Mabati Mills twina mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o ginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na Deca tiles. Hũra thimũ 0709 368 000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na riu tuingire iharo-ini kirabu gia Chema muthako-ini wa volleyball riu ne kiri iguru na kuguru kumwe thiini wa ikereka ria semi-finals ngarangana-ini cia ligi ya volleyball cia kweherania na no thutha wa kwambura Trailblazers umuthi na seti 3-0 umuthi ngucanio ino igithakirwo kuria kiharo-ini gia KPA Makande. Uhotani uyu uma wa seti 25-22 ya keri 25-17 na ya gatatu 25-19 seti ya muthia ne seti ya muthia timu ici cigacemania ringi muthenya wa rucio thaa 6 kiharo-ini o giki Mbirarũ cia guku bururi-ini KDF maguthire wega Equity na seti 3-0 mwena wa airĩtu ateteria gikombe giki Kenya Pipeline makianura wega Nairobi Prisons na seti 3-0 na ngucanio ino igithakirwo kiharo-ini gia thukuru wa Aga Khan niguo kuingira ikereka ria semis no nginyagia timu ici cihotane ngucanio igiri. Kwegera kibare ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*380#. Jehova Ngai mũrũĩrĩri ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake arokurũĩrĩra arokurũgamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jumamothi ĩno rũcinĩ ũndũ wa hinya ũgakorwo TV-inĩ yaku. We mĩgambo yakwanyu yaninirwo mũgambo wakwanyu waninirwo na mwarĩ andũ marĩ na hinya. Jehova Ngai nĩ aramũcokeria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nyitanĩra na Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu wambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia rũcinĩ agĩkũrehera kiugo gĩa gũkwarahũra kĩroho. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ũkathika Institute of Business Studies ũtuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, ũtongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya healthcare na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Juja. Wewe ndio hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 00009. Namba 13 namba 3 ng'ombe ciagĩrĩirwo kũheo irio maita maigana o mũthenya. Maita merĩ nĩ amenya tũmũhũre irũhĩ he mĩrimũ ĩrĩ ĩnyitaga ng'ombe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrimũ na foot and mouth. Na foot and mouth tũmũhũre irũhĩ.
Ngatho muno makiri ntwacokereria na ukiririkane ni tugikoragwo na ndereti muthenya wa umuthi na umuthi tukwarireria mirurungano ya muthenya wa ira no mbere ya ngureheire mugani thengio Ndirango wa Yvonne kuma kuria mwena wa Boyman uranjira ati murerorera wega muno makiri njathi kuma Pwani uranjira maundu ni mega Ndungu wa Nyambura uranjira Forivira maragwire tuothe na ningi mwaniki wa Dania ukanjira ni urerorera na thirikari ndina hituka kigeranio muthenya wa ira ni ndakuona mundu etirwo anjira ishimo video tukosa video dieneko mitambo-ini sana thegio ni wakia mara tugira mwako mwe thiini wa ndereti itu ni ngukurite tugukorwo na Frederick Kariro uyu ni muteti na muthathauri wa maundu megie uteti tukiaririria ndeto ino ya muthenya wa ira. Karibu sana ngwihokana wa tinda thayo atukiambiriria ugitugeithia mirurungano ramionire ate mbona gicimo ni thengio muno na nyambe njokie ngatho ni kanyaga ka kwa Inoro nyambe ngeithie aikari a kure Kirinyaga ni njareire kure Kirinyaga kundu gwitwa Faragwe ni kure Gicugu na njuge ni ndiramenya aikari a kure Faragwe ni mathikiririe muno njuge muthenya wa ira ni turonire ciiko iria borithi marekire andu turona taru ni tuonete igoti rikirite ariugite ati thirikari ndikenekire barricaded wire isi wires ya kurigiriria andu matikagire parliament matena kutonda kana matabeto ruthane igoti kana mabianite notice muthenya wa ira ni turonire ati magikira wire icio makandisombe ure igoti riugite kana ure mareritwo igoti matikanekire those wires na turakorire igikirwo turacoka turona andu 355 andu makenyitwo makakorwo ni mabingirwo kundi twenda kuga atiriri mbona gicimu bururi witu ni turona thirikari ira twi nayo ndiko tubinyiriria iratubinyiria ndiko irabinyiria Wanjiku to tari tungiaria mbona gicimu maundu macio marekire muthenya wa ira ni turonire maandamano mara marekire muthenya wa ira marai maandamano ma thayu no ni turarigirwo muno tukiona ati maranyita mundu agwitwo Wanjiku ni undu ni imira bara andu marumirite na mahua ungira kundu kwingi turonite ni turonire kure town andu maumirite andu ma opposition makiumira magithira mahua gutirari na wici gutirari na ki no ni turonire borithi citu cia iratu iturangagira ikiruta maundu matari mega ma gukorwo ati ni iranyita andu ikamabingira tukarigwa ati bururi witu ri ni bururi twikena tukenagirira no rira andu maumira tondu ni katiba ni getikiritie bwana gicimu uboro wake twitaga kururungana no ni turonire muthenya wa ira borithi ikibura andu ikinyitaga andu tari kurege turainde turoni andu makinyitwo andu manari very innocent mumirite na mawana mai makanyita mundu agwito Wanjiku uria umirire gucakaya tukarigwa ati bwana gicimu tondu turonire president ira ona ndai na shughuli icio turamonire akibinkura kana akithiko kuria KICC agika maundu mangi mare matarakonania na gucakaya andu ra makuire president ni ari ciana bwana gicimu goda tuthie o pole na ongirora wega thiini wa mirurungano ya muthenya wa ira andu aingi matineyumirio kiringithania na mwaka muhituku hihi kuringana nawe witu muthathauri niki kingi tuma ringi andu matineyumiria na njira nene muthenya wa ira na kuri nao marauga ati ni thirikari irahotanire ni kuguoyohio niki itumi ciaku cigikorwo ari ireku atirire bwana gicimu munene witu wa kiama kia DCP uria turumagirira ta aikari ja mauti Kenya ni aratubete hint ya uria bururi ugukorwo andu mararigire kumira tondu mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua ni tumuthikagiriria muno ni arakoretwo na ka hint ka uria thirikari ibangite kunyarira mundu agwitwo Wanjiku kana aria mekumira makorwo makiuragwo koguo ni kiuronire muthenya wa ira tondu ni twerirwo ni mundu agwitwo Rigathi wa Gachagua tondu ni aria andu mamubeagwo boro ni aramenyaga ebe na andu mekumira andu mekumira moragwo tora moragirwo maandamano mathiru kundi kiuronire muthenya wa ira bwana gicimu ri ni turathikirie thirikari ni irari ike kana urage ciana makiria yoro yoragire ku muthenya wa ira ri nikio andu mararigire kumira to ni marari na hint thirikari renda kuraga ciana ne turonire ongerora wega mutongoria wa kiama kia DCP da koragwo agitongoria mbeu njithi miroro wa ngano eno ni ya Gen Z gitumi kiao enyewe gukorwo ringi makiigua guoya kumira gukorwo ringi magitigira kumira na aria maraumirire maragikorwo makiguoyohio nturonire nginya borithi makihuthira indo matari mahuthira ta ngari cia inegene atiriri bora gicimu Gen Z's
kire kiragirire matikaumira muno ri ni gukorwo ati ni monire ure gwathire miandamano mana makoretwo magika mwaka uyu wothe ni wonire andu megwitwo ni wonire agencies maumirire makoragwo ku ni marona ndahota kuumira thie nyiruke ndetari kuguru ndahota kuumira thie ndemoyo wakwa ku kira maretigagira ri ona magisakayaga ri andu mara na thayo muingi muno ona borithi ni mo mararutaga fujo kwi mundu agwitwo Wanjiku borithi no marakoragwo wakora ni marakora andu maikarite kundu makambiria kumabura kundi enda kuga atiriri agencies mararegire kuumira ni undu wa kindu gitagwo guoya wati maumira ni mekuragwo tondu thirikari ndiramabe chance tondu mbona gicimu gatiba gitu nigetikiritie andu atiriri nigetikiritie andu ku demonstrate kurira riria Wanjiku we mwenyewe aumira ri natige kuhohoyo mara koragwo makibana ta marenda kumuhoya nigetha ndagathi kwandamana kundi enda kuga atiriri mbona gicimu agencies tikira tikate mararegire kumira ni undu wa undu maragire kumira ni undu wa gukorwo kuona the past maundu makoretwo magikika thiini wa kira wa bukabere uronaga maumira ukigwo ni kworagwo andu maigana ona tari muthenya wa ira andu amaranyitiro ri no nyende kuga atiriri okoro Minister of Interior andu aya rucio ni marekererio kana ni marekererio tondu andu cimatire na mabitia gatiba gaitu nigetikiritie mbona gicimu atiriri umire maandamano ma thayu uronire nginya mundu gwitwo Murkomen akiaria ndenaria undu urahutie cienire cia kuire na nege ni kwaria at least kaundu gakubutia cienire cia kuire nigetha cienire cia kuire tondu araragia andu akuririkana andu aya maronaga bata wao mamanecirikia lita kama tari na ciana taru akore mundu ta Murkomen ena ciana kou ni andu makwire ciari marari na ruo ya ciana ici kou handu wa guthikiriria andu kana handu wa gukorwo bakibegete andu makwire bindi ya maandao ma jezi ma 2024 ri andu akubegete andu acio magakorwo o ni kwikira marekira ruo kwi aciari ni mari ciana president ni ali ciana mundu gwetwo Murkomen ni ali ciana no marekire giko gitarari kiega kira atuma mundu gwetwo Wanjiku ri akoro akithina mbere na kuvinyiririka bona gicimu no hena kiuria kingi ona giatinda gikiurio muthenya wa umuthi ni andu aingi na ni uhoro wigie no urahotire thiini wa maandamano maya ni Gen Z kana ni ministry ya ugitiri kana hihi ni na wa president no urahotire thiini wa maandamano maya na ringi mwaka uyu ugiugiuka tugakorwo tuhana atia mbona gicimu tukiuga atiriri thiini wa maandamano maya marekikire mwaka uyu wothe ri tiga ni agencies marumirire na andu aria angi na maandamanaji maraumira ri price ya maguta tungirario muthengi ciringi 300 kwambata no mundu egwitwo Wanjiku kana na agencies maumira pana ri maguta tarundi twonire dithuru igeikurukio na ciringi 10 okoguo tiga ni thirikari iramuriko ni maandamano ri mundu egwitwo Wanjiku no kangira thina mbere na kuvinyiririka okoguo ndira kuga atiriri mundu egwitwo andu manajiro marawinire tondu thirikari still ndenda guthikiriria Wanjiku tondu Wanjiku kana mundu egwitwo Gen Z ucio no ngone guthikiririo ni guthikiririo na nigetha athikiririo thirikari ikoro ni ramuthikiriria nigetha maundu maria marabutia Wanjiku kana marabutia wanaichiri makorwo makiroro wega ni thirikari no twina ire tarathikiriria Wanjiku ni thirikari yako iyotero aya president ni ariga gucunga muhera na agikiuga ati andu ni megukorwo makirihwo ni mundu wanyandikira haha no ni turamuonire kuria Bomas arari mwena wa Bomas muthenya tawaira agithie mwena wa Bomas na wakirora nginyagia uria aragithie uria areka ni ihinda riri agiriru athie Bomas atiriri mbona gicimu mundu president witu turakarite niwe uguo ri mundu mbona gicimu tukimusangura tweciragia atiriri no ngithi wetha mutumia ubikie ri ucoke ukora mitugo yake timiega ri mundu twamwendete na ngoro yothe no rira okire akirikana aria mamwikiririe gitini kiriku kiu tondu ri muthenya wa ira ri andu wa gucakaya Gen Z na Kenya ngima igisakaya ri we arathi maundu make ndreciria Wanjiku ndreciria mutumia uri arari na mwana wake akuire riu te ihinda riega ria gukorwo ati ni arathi gwika maundu macio riria Wanjiku kana Kenya zimaracakaya andu aria makuire makiomborecaga kandu kangi na kompona gicimu ri ungibota tari no turie mundu ta Murkomen kana mundu ta president mwana wake orago aripo gutikiru kigigerana na moyo gutiri kindu kigira mo tondu ati kuga ati andu ni mekure bori na andu ni makuire yes ni mekure bori no enyewe ri ni mabiane ciana ciao ciko sacrifice if ati
kulipo ndikumage ndi kulipo no nyende kuga atiriri thirikari netige gwika maundu ma kuraga andu tondu ni thirikari no twino ni uragite andu aingi muno ciana nyingi andu magakua andu makanyitwo kundi na kuga ngira kuga atiri mbona gicimu utikiro kiganaine na pesa moyo ndwigane na pesa Ravis Kego haha aranyandikira kanjira ne Kego wa Gicini aranjira ni arerorera Inoro TV hwaino wa muthenya wa umuthi na arakiuga ati muthenya wa ira ni ngwiciria anake kwaga kumira na njira nene kurakirite riria manaumira mururungano ucio wa kwaga kumira urari mwega ni turateire mbeca nyingi muno Nairobi na matauni maria mangi thirikari ni ibatie gwicurania kere tari muthenya wa ira mbeca tura tunganagia ni makiria ma bilioni 2 o muthenya thini wa bururi witu wa Kenya no muthenya wa ira koguo thirikari inirus tondu mbeca ciunganagio o muthenya ni nkaririnywa wa maguta ni factories na mawira maria andu mararuta igoti riu ritinonganio muthenya wa ira koguo thirikari ino twina neago ni guthikiriria mundu gwitwo Wanjiku imuthikiririe nigetha maundu ta maya matekane cokere rucio tariu tuke mbona Gicimu ri takoro thirikari ni athikagiriria andu ri takoro ni rathikiriria Wanjiku ri gutingire na ikuici turonire takoro ni athikagiriria Wanjiku ri gutingire na nginya uhoro wa andu kunyitwo uhoro wa maanda marota maya marareta thathaini wa bururi witu ku thirikari ni kwenda icirie keri icirie ethikiririe Wanjiku na andu marathurwo stiri mbona Gicimu ri ni magira okoni waya no wacagura ta mutongoria ri thikiriria Wanjiku thikiriria Wanjiku no gitonga giaku gutiri kundu kwire wakorwo ati we iguru ria gitonga kire gikwandikite mbona Gicimu koguo thirikari ni yothe problem na ni ratuma athare na yothe igite thini wa bururi witu ikoro eku kono nyende kuri thirikari itikire kuthikiriria Wanjiku na ke mundu agwitwo Wanjiku agaikia kura kuringana na uria we mundu akoretwo agiperform tari mbona Gicimu MPs are othe mavotire finance bill yes acio 2027 okoni murathikiriria 2027 ni muci tabe tutige kuingira hau na Irungu wa Ndasha kuma kure mana wa Gicua-ini uranjira muratwirorera Inoro TV mirurungano ya muthenya wa ira Gicua-ini rari ya thayo ona akorwo kurakiri na kabutuma thina haha na haria na ugakinjira ati maundu ni mega no thirikari nira gifatara gukorwo igithikiriria nyina wa miti we kuria Kabati tosheka kundu gwita gugu okay thengio gaithia aria murerorera nao na tungirora thini wa tauni nyingi muthenya wa ira ona a Kenya na andu aria angi bururi ndungiturwo tari magoti na twiragwo ulipe ushuru ujitegemee ne haha disconnect irakorwo ho tondu no nginya tukire magoti by the way ne haha ne magoti me iguru kana ne wira matararutithio athirire mbona Gicimu bururi witu ni bururi mutongu muno nithiete kura bururi wa Ruraya na andu acio kindu kira makona kyo mbona Gicimu ri ni uhoro wa kwa ukorwo matari na corruption bururi ucio ndonire to ndathiete ku mbona Gicimu ri ungirwo muri mu borithi akwandikagira marwa ugathi ukariba faini no bururi witu tunganagia magoti baingi muno mbona Gicimu tukongania magoti ma maguta tukongania magoti ma indo ile ciothe twendagia VAT naki no magoti macio mothe mbona Gicimu ri ni corruption ikoretwo inene thini wa bururi witu na takwa bururi witu no wikiro watho wa kinyonga mbona Gicimu ri ati mundu anyitwo na corruption akoragwo ri magoti no makoragwo makibuthiro wega taru arakora mundu athuro mbona Gicimu ri ahapa gwaka nyumba cia rentals nigetha at least akorwo ni areka ati yani akorwo ni wici no korwo mundu ni akankoroba na musara wake mbona Gicimu taru for example musara wa mundu agwitwo governor ri no musara wake ni bia cigana urakora mundu ucio withina ni akanyumba ya makiri ma milioni 300 nyumba cia makiri ma milioni 300 ugeka mathabu ma pesa iria athengagirwo o mweri ugeka mathabu ma pesa icio ri pesa thini wa bururi witu ri ni kaira atuika misused ti bururi utari na pesa ti bururi utonganagie magoti taruna taru president witu urakora president ati arathi bandu ukiwa ni aruta milioni 50 aya ni kurekia turarekia utaro waku kuri mbeu njithi aya na aria marathi na mbere na kurira kihoto kiao kuri nao aingi marauga ati ni magurirwo ni thirikari na wangi makauga kihoto kiao ni marathi uguo makanyagukana ungimatara atia hi ni kunyitana kana niki tondu mbeu njithi ona mwiciririe ringi ni ugukoragwo handu we wone ko ukagirwo ugatwarwo mwena uyu no nyende kuga atiriri mbona Gicimu mbeu njithi kindu kira ndia matara meke thaa ici ni turona uria kuretwo giikwo na riu kindu kira kina bata ndingi matara ni atiriri twatigaria mwaka umwe
tuthige thurano kuno nyende kumoria atiri marakara maya mena andu megwitwo Gen Zs na Wanjikuri reke marakara macio tugerie kumakindiria ura turerwa ni gathi wa Gachagua marakara macio tumaige tugerie kumakindiria tweterere tu exercise marakara macio thini wa next year githurano kia next year nigetha mundu wothe uria akoretwo atego perform ri kwambia kuma gwe president guthikinya kuria thi tumainukie wothe second ikomi uko uhoro ne kurikia turarikia bona gicimo Benjambe nitona he mundu gitako chairman wakwa kuria ikundi yakwa kuria Faragui na wina second ikomi thank you ne mutambo ini mundu etagwo Macharia nikacoka ngona Mugendi mitambo-ini ni maratuma ngethi makuga ni maukendia muno njuge atiriri ngirikia aikari ya Faragui nindiroka nindira giti kia MCA na tigiti wa DCP kuria Faragui koguo ndukanengera chance to chance kama kanini ri nitakuja tuongeza zaidi tondu gutikiuma na mabinda mao kora tukiaria koguo mwikari wa kuria Faragui ninakuja huko kesho niko huko kuria Wabiti Kianyaga kundu gwitagwo Kianda kia Mwathi kunikuo muci so asante sana thank you murori wa Inooro TV ne gatho ni ndu agwetekera gutucagura na ninge kwirorera muthenya wa omuthe na omuthe ne nguriganirwo hanini Mondekere Martin munene ndegukorwo ku ni ndu wa thandi cia kiumia koguo hau neho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu mothe kiumia giki kingi ni tugakorwo tugigicemania nie njitikiria ngahonie kihoma na Ngai no akindeithia na mahoya manyu tondu ndinauma gionete uru no mai ndakinywa maingi mahiu kurehagwo ni Regina mwana kiongi ukoragwo hau Jitagwo Gicimo Joseph ugie na utuku mwega tuma na Njoki Chege na nĩ ngatho. Ungienda kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ni uhuthu muno tondu no kuihinya *860*411# dirikana Inooro nikuo mucii wa aini othe. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nyitanagira na ithue o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka githima kia mwihoko urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare iria njega nakio kiitaitano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo gia Teresia wa Njiro wa Mbura kana wa Makena ni mwana wa tigaire Makena na Nduta agikure Gatundu maciaranirwo na tigaire Mwangi na Ndanu wa Rũĩ ni mutumia wa mutigaire wa Mbura kana Nyanjui ni nyina wa Rosemary Mugai mutigaire Njoki Njoroge wa Mbura mutigaire Sofia Makena Gofe na Mwangi ni nyaciarawe wa Florence mutigaire Ruth Njeri mutigaire Rahabu na Catherine ni shosho wa Rachel Triza Nyakeo Gathumbi Florence Mushiri Margaret Dr. Njoroge Catherine Joseph Murege Kongo Muthoni wa Mbura Njogona Njoroge Wanjiko Njoki Mark Sophia Caleb Dr. Wabura Kimani na Ann ni maito wa tucukuru tuingi mitha na mathiko igakorwo gwake mucii Ndimo Farm Elbagon muthenya wa keri mweri 36 Teresia wa Njiro wa Mbura kana wa Makena kwa mathayo.